ndiposa Bwana tumesimama siku ya asubuhi ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako Mfalme, litukuzwe Mfalme wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Tunataka Jehova Njile kuungama makosa yetu Jehova, ili Bwana Jehova Njile lolote ambalo tutakalolitenda katika madhabahu yako Jehova, ikawa Mungu wa Israeli ya kukufikia kama manukato mazuri Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako Bwana, lihimidiwe jina lako, liinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yako Mungu wa Israeli toitakasisha na damu ya mwanao Mungu mwenye heshima zote katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana atakayeingia Bwana na maradhi Mfalme akaweza kuponya Mungu wa Israeli, ambaye ataingia moyo wake huku ya chini Jehova, ukaweze Bwana kumuinua Bwana, ambaye atakuja na majeraha Jehova, ukaweze Bwana kumponya katika jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako Bwana, litukuzwe. Lihimidiwe jina lako Bwana, liinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mwaminifu kwetu Bwana, umekuwa kimbilio letu Jehova Njile. Tunasema ni asante Jehova Njile, tunasema ni asante Mungu mwenye heshima zote. Tunakupatia sifa Bwana, tunakupatia adhima Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Jehova mwingine kama wewe. Umekuwa mwaminifu Jehova Njile, umekuwa kimbilio letu Mungu wa Israeli. Wewe jemedari wa vita Bwana, unapigana vita Mungu wa Israeli. Tupiganie sasa Jehova Njile katika jina la Yesu Kristo. Tupiganie sasa Jehova Njile, tunakungojea Mfalme mwenye heshima zote. Wewe ni Mfalme wetu Jehova Njile katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, Lord, we worship you, we glorify your name this morning, my Father. Tunasema ni asante Bwana. We say thank you, my God, for your goodness, for your mercy, my Father. In the mighty name of Jesus, we don't take it for granted, my Father, being alive this morning, my Father. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are gathered here, my Father, Theophilus Church at the my Father, to exalt your name, to magnify your name, to call you Yahweh, my God, to call you Ebenezer, my Father, to call you Almighty God, to call you Prince of Peace, to call you Eternal Father, my Father. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana. You have been our refuge, my God. You have been our shield, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, as you have spoken, my Father, in Matthew 7:7, my Father, we are here to ask, my God, to ask for your favor, to ask for your peace, to ask for your visitation. In the mighty name of Jesus, to ask for your visitation this morning, my God, to ask for your presence, my Father, this Sunday, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are here to seek you, my God. We are here to seek your face. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are here to knock the door, my God. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunaomba kuongozwa na wewe, my Father. This service, my Father, tunasema ni asante Bwana, for you have given us, oh Lord, another chance, my Father, to worship you, my God, to glorify your name. In the mighty name of Jesus, thank you for your favor. Thank you for your grace. You have been our provider, my Father. In the mighty name of Jesus, you have been good to us, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We call you the beginning, my God. We call you the end, my Father. Alpha and Omega, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way this morning. Have your way, my Father. Come and have your way, my God. Come and have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa uwepo wako Bwana. In the mighty name of Jesus. Thank you for your blessings upon our families, my God. Thank you for your blessings in our businesses, my God. Thank you for your
blessings, my God, in this country, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are not going to be weary. We are not going to become weary, my God, in doing we good, my Father, in serving you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you renew our strength, my Father, this morning, my God. This morning, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we are asking for forgiveness of sins, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunaomba utusamehe dhambi zetu Bwana, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. According to your will, my Father. According to your will, my Father. In the mighty name of Jesus. We bless your name. We glorify your name, my Father. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Oh, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Yeah, we give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Oh, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, Lord. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. Hello, 1, 2. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. And we give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Tunakuabudu.
wako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nifanye kama wewe, unifiche
hakuna wa kufanana nawe. Uinuliwe Yahweh. Sheka ya ntereba boseke. Uinuliwe, hakuna wa kufanana nawe. Uheshimiwe Yahweh. Tunakuheshimu Bwana, tunakuinua mfalme wa Israeli. Hakuna wa kufanana nawe. Uabudiwe. Tunakuabudu mfalme, tunakuabudu Jehova Jireh. Wewe ambaye umejaa mamlaka, nguvu na uweza wote Bwana. Hakuna wa kufanana na wana. Hakuna wa kufanana na Bwana. Wamejaribu, wameshinda. Hakuna wa kufanana nawe. Pokea sifa Yahweh. Mama shaka ya ndaraba bosekele. Ndaraba mama shaka ya ndaraba. Pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa Mungu wa Israeli. Hakuna wa kufanana nawe. Uheshimiwe. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kulinganishwa nawe. Kufanana nawe. Nimetafuta na sitapata. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu Jehova Jireh. Pokea, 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 pokea. Hakuna wa kufanana nawe. Uinuliwe. Mama shaka ya ndarabo bosekele. Jehova, hakuna wa kufanana nawe. Uinuliwe Yahweh. Tunakuinua mfalme. Wewe umejaa mamlaka, umejaa nguvu na uweza. Wewe umekuwa kimbilio letu Jehova. Hatuwezi tena Mungu wa Israeli. Hata tukinena Mungu wa Israeli, hayatafika Bwana jinsi ulivyo mwaminifu. Hayatafika jinsi ulivyo mtakatifu Bwana. Tunanena tu Jehova Jireh. Ila Bwana umepita yale. Ila Bwana umepita yale. Katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante asubuhi ya siku ya leo Bwana. Bwana, mkono wako umetushikilia Bwana, umbali wote ule ni mkono wako Jehova Jireh. Umekuwa pamoja nasi Bwana. Tumesema tumetafuta, wengine wamekaa Bwana, wanataka kuwa kama wewe Jehova, lakini Bwana hawawezi. Wewe uko na nguvu na uko na uweza. Katika jina la Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako Bwana, litukuzwe. Lihimidiwe jina lako Bwana, liinuliwe. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu Bwana. Siku zote tunakuita Ebenezeri, maana ni wewe Bwana. Imegharimu mkono wako Jehova. Ama Bwana ni nguvu zetu za kibinadamu Bwana, hatungeweza kusimama madhabahuni mwako Jehova. Tungekuwa Bwana tumemalizika Jehova. Wengine walitupatia masiku, wengine walitupatia Bwana miaka, ila Bwana kwa utukufu wako umetusimamisha wima. Katika jina la Yesu Kristo umetufanya masalio katika this generation, oh my Father, so we can stand Jehovah Jireh and proclaim your holiness, oh my Father, in the mighty
mighty name of the Lord Jesus. Umekuwa kimbilio letu Bwana, umekuwa ngao letu Jehova, umekuwa mwamba usiotingisika. Tunakushukuru Jehova Njire, tunakushukuru El Shaddai. Majina yote mazuri Bwana, yote ni yako mfalme wa Israeli. Umetenda hili Bwana, umetenda lile Jehova, kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Wewe uulizi maswali Jehova, unatenda jinsi upendavyo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunalishukuru jina lako Bwana, tunalitukuza ewe mwema mfalme wa Israeli. Tunakukaribisha katika madhabahu ya siku ya leo. Tunaombea Mungu wa Israeli watu wako Bwana, tukianza na askofu wetu Mungu wa Israeli. Tunamwombea Bwana ukuu wako Bwana, tunamwombea neema yako Jehova, tunamwombea nguvu zako Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana ukamfunike Jehova na damu ya mwanao Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaombea Mungu wa Israeli, hata mchungaji wetu Mungu wa Israeli, hata yeye Bwana tumkabidhi mikononi mwako Bwana. Tunajua kazi yake ni kazi ngumu Bwana, hataweza bila wewe. Ukimwachilia hataweza Bwana, kujinyima na jinyima Mungu, ili Bwana aweze kueneza Bwana injili. Mungu wa Israeli tumkabidhi mikononi mwako Jehova, kwa utukufu wa jina lako Bwana, si kwa manufaa yake mwenyewe ila kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunaleta madhabahu yako mfalme, tunayainua Mungu wa Israeli kama siku za Elia. Mungu wa Israeli, na ijulikane Bwana kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli, na ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu wa ukweli. Katika jina la Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako Bwana, litukuzwe sana Bwana. Wana wa Israeli walikuwa Mungu wa Israeli Jehova wakishindwa Mungu ni mkali Bwana, lakini Elia alisimama katika Mungu wa Israeli mlima wa Karmeli Jehova, akasema na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu, na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu. Katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, we worship you my God, we glorify your name. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. We exalt your name my God, we exalt your name my Father, we magnify your name my Father, in the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, in the mighty name of Jesus. You have reminded us my God in Psalms 20 verse 7 my Father, that some trust in horses my God, dear Lord, but for us my Father, we trust in you my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we are not going to trust in horses, we are not going to trust in princes my God, we trust in you my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lion of Judah my God, come and reign my Father, come and reign my Father in our lives my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Come and do something new in our lives, in our families, in our country, in the church my God. Come and do something new my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa wema wako Bwana, kwa utukufu wako Bwana, in the mighty name of Jesus. We say thank you for your protection my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. You have not let us my God, oh my God my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana, in the mighty name of Jesus, for your protection, for your care, for your goodness, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. For sure you have been good to us, you have been our shield my God, you have been our protector my Father, you have been our refuge my Father, in the mighty name of Jesus. And this morning my God, we call you Ebenezer, we call you Almighty God, we call you Eternal Father my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Come and do something new, come and do something new. May you change the destiny of somebody my God,
our destiny changer, my God. Come and change the destiny of somebody in the mighty name of Jesus. Those who don't have hope, my God, may you visit them and give them hope. Those who are weeping, my God, may you listen to them, my Father, and visit them, my Father. Those who are unwell, my God, may you visit them, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Those who are mourning, my God, may you give them peace. May you give them peace, my Father. The peace that you promised your disciples, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Those who are suffering, my God, may you visit them tonight, this morning, my Father. This day, my God, and change their mind, my God. Change their lives, my Father. In the mighty name of Jesus. Come and do something new, my God. Come and do something new, my Father. In our lives, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We glorify your name. In Jesus' name. Twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, asante. Twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema
Nikupe
upekee wako. Majina, ambia majina yote mazuri ni yake. Yeye ni Jehova El Shaddai, yeye ni Jehova Nisi, yeye ni Jehova Rafa, yeye ni Jehova Adonai, yeye ni Mungu. Jina gani kwani kila la kieli yupe. Mara ya mwisho. Majina yote na mwambie Jehova mpaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kieli. Yeye ni Bwana na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Yeye ni Jehova na hakuna jina jingine kama lake. Yeye ameinuliwa Bwana kuliko majina mengine yote Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, liitie hilo jina la Bwana, liitie hilo jina la Yesu, liitie hilo jina la Mungu. Hilo ndilo jina ambalo linaweza kuvunja miamba. Hilo ndilo jina ambalo linaweza kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Hilo jina Bwana niposa tunaliinua Jehova. Hilo jina la Bwana hakuna jina lingine Bwana. Tunaliitia hilo jina asubuhi ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, tutendee Bwana asubuhi ya siku ya leo. Hatutaki Bwana kujiongoza Bwana mara tena. Tunataka Bwana kuongozwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, wewe umekuwa mwaminifu Bwana. Wewe umekuwa mwaminifu Jehova. Jina lako Bwana tunalitia Bwana, tunapata uponyaji. Jina lako Bwana tunalitia Jehova, tunainuliwa Jehova njile. Katika jina la Yesu Kristo, hilo ndilo jina ambalo tutaliinua. Hilo ndilo jina ambalo tutaliheshimisha asubuhi ya siku ya leo. Hatutaheshimisha jina jingine, hatutaheshimisha jina jingine. Bwana, watu wengi wamekuja wameisha. Kulikuwa na Mobutu Sese Seko akaisha. Kulikuwa na Kenyatta Bwana wakaisha. Kulikuwa Bwana na Nyerere wakaisha. Ila Bwana jina la Yesu Bwana liko imara. Katika jina la Yesu Kristo, hilo ndilo jina ambalo umepatia mamlaka. Hilo ndilo jina ambalo umelitia mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo, hilo ndilo jina ambalo tunalitia asubuhi ya siku ya leo. Tunapata Bwana ukuu wa kibingu katika jina la Yesu Kristo. Hatutachoka kulitia hilo jina. Hatutachoka kulitia hilo jina. Usichoke kulitia lile jina. Ni jina ambalo liko na nguvu. Ni jina ambalo liko na uweza. Lord, we worship you. We glorify your name. Heavenly Father, we say thank you for your goodness, for your mercy. Dear Lord, hakuna jina lingine Bwana. Dear Lord, as we prepare to hear your word, I speak a blessing to the one with the word, my God. May you use her, my Father. Even as she comes here, my God, I speak a blessing to her, my God. You have told us, my God, your word is alive. You have spoken to us that your word is bread. It is the bread of life, my God. You have told us your word is lamp, my God. Dear Lord, even as she comes here, my Father, I pray that you use her, my God. Use her, my God, as your vessel, my Father. Because your word is alive, my Father. In the mighty name of Jesus. Your word is seed, my Father. May it be seed in our lives, my Father. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's appreciate the Lord. You can appreciate better than that. Good. So let's have the word from Stella, and the Lord will use her. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord again. I'm blessed today and still saved. Let us go to the Word of God.
The book of Jeremiah, chapter 1. Jeremiah chapter 1, verse 4. Are we there? Jeremiah chapter 1, verse 4. The Lord said to me, this is about the call of Jeremiah. The Lord said to me, verse 5, I chose you before I gave you life, and before you were born, I selected you to be a prophet to the nations. Let us read again. The Lord said to me, I chose you before I gave you life, and before you were born, I selected you to be a prophet to the nation. Praise the Lord. This is about the call of Jeremiah. The Lord was revealing himself to Jeremiah that not this time I'm choosing you, but I chose you even before you know yourself. I chose you even before you came to life, and I chose you before even you were born. Praise the Lord. And I chose you to be a prophet. So, you cannot be a prophet or a prophetess without the prophecy. For you to be called a prophet, you have the prophecy. And Jeremiah had written, are they 52 chapters? 51 or 52, I'm not sure. All that prophecy had been given to Jeremiah before he was born. So the Lord is Alpha and Omega. The child is not born, but all these chapters, that all the prophecy that Jeremiah will prophesy, it is before time or before he was born. So, if the Lord has given this prophecy, he knew what will happen, and Jeremiah will be a prophet. He will prophesy to the nations. So, when you see a servant of God, not at that time. When you see a singer or an artist, for example, Karaja, like today, what he will deliver to the Lord, it was before he was born. He had been given a list of his service to the Lord. Pastor Wainana, you are given the whole service, even many years to come, what you will deliver to his people. So not at that time the word comes. It's in the purpose of the Lord. So each and everything, be it good, be it bad, it is planned. For example, the instance of Judas. Everyone says Judas betrayed Jesus, but for our own good. Do you think we are supposed to rebuke Judas as saved people? No.
the Lord has chosen Judas that he will betray Jesus so that we will be saved. Okay? I remember when we were in Kawangware, I used to go to Bishop. I think that thing was bothering me so much. I used to ask him, Bishop, do you think Judas will see God? He told me no. I don't know. I went severally. I remember I went severally. I have to get an answer. Bishop, Judas in yakona guy. Will Judas be in the kingdom? There was a time he told me, maybe he will. You know why? He accomplished God's purpose. Okay? And he told me, I remember very well, he told me, there was a time after resurrection of Jesus, he went to take the keys. The Bible says that when he went there, he preached to the people there, and they got saved. So he told me, maybe Judas was one of them. Okay? And Judas was saved when he was with Jesus. Was he not saved? He was. He was serving Jesus. He was a treasurer. But the time has come, the evil spirit has come to him. He betrayed Jesus. And there was a time when Jesus was saying, Kafamodo yatagia shiariro. Jesus knew that Judas will betray him, but he welcomed him. So, Judas, tunasamanga Judas Moskaliota, he betrayed Jesus, but maybe you will lack that kingdom, and Judas will be there because he served the purpose of God. There was a time I was reading the Bible that God is the one who created those evil people that kills people. God himself. He can create a person knowing that this person will be killing people. So, God's ways are not our ways. God's thoughts are not our thought. We come here to this word. God has chosen you. For which purpose? You know everything. The Bible says in the book of Isaiah 55. We can look at those scriptures. Isaiah 55. From verse 8. Isaiah 55 from verse 8. My thoughts, says the Lord, are not like yours. Isaiah 55 from verse 8. My thoughts, says the Lord, are not like yours, and my ways are different from yours. As high as the heavens are above the earth, so high are my ways and thoughts above yours. Verse 10. My word is like the snow and the rain that come down from the sky to water the earth. They make the crops grow and provide seed for sowing and food to eat. So, verse 11, so also will be the word that I speak. It will not fail to do what I plan for it. It will do everything I said it to do. Praise the Lord.
Let us underline there. Verse 11. At every word that comes from God's mouth, it will not return to him until it accomplishes what it has come to do. Praise the name of the Lord. For example, Pastor Lucy is a servant of God. We have seen that she was chosen before she was born, or before she came to life. So she has been given each and every sermon. What if this servant becomes wicked? What will happen? Will God take everything, every word that she has given her and give another person? No, not at all. Ngai ndagatunya kiria heire Pastor Lucy akinengere mundu ungi tondu atarite niwe ane kazi yake amemaliza. Kwa hivyo atahakikisha, tuseme Pastor Lucy amepiduka, ameacha Mungu, God forbid. Tuseme amependukia Mungu, ameenda na njia zake. Unaona kile aliweka ndani yake atafinywa. Mungu hata jali kama atakifinyia kwa club ama atakifinyia kwenye yako, ataida hivyo empty. Sababu Mungu hatarudiwa na hiyo neno. Neno limesema at every word that God has spoken will not come back to him until it accomplishes the purpose of God. Praise the Lord. That's why unaonanga kuna pastor anahubiri but anafanya mambo zingine. Nasema kwa nini huyu mtu anatumikanga na Mungu na anafanyanga 1 2 3? Unaona kenye aliwekwa ndani yake Mungu hatarudisha. Atakuwa anafanya mambo yake na bado anasavu watu wa Mungu. Kiugo kiugaga Ngai nĩoĩ arĩa marĩa muoyo-inĩ na nĩ amekĩrĩte rũri. Kwa nini uende na ati sababu unafanya kenye unafanya ati watu wa Mungu watasava? Hapana. God's people will not suffer. Jona, God's people will not suffer, and they cannot suffer because pastors have turned away from God. Matigo sava na matige sava. Wewe ndiye utakuwa unatumika. Na ndio maana unafikirianga saa zingine, kwa nini mtu fulani anahubiringi? But unatumambo anafanyanga. Ama pastor ana take advantage. Mimi nafanyanga but natumika. Hajui. Nafanyanga hivi but nikikuja na shika mic goinithia ando mahane ta maguthie na mwiri ni uria nyinithirie karaja no ukoinithia tondu Ngai no agatigirira kuhihinya kiu ni undu wa andu aria mari amoyo-ini. That's why you see even drunkard, mtu akikunywa pombe zake anaendanga akiimba nyimbo za Mungu na ushindangu na wenye walikuwa kwa wokovu. Hauwezi shindwa na wao. Nasikianga mimi Mungu ananipenda. Akaina nyimbo cia kiroho, anaimba, ana praise God. Sababu pengine kuna mtu anapita tu atasikia word kwa hiyo song. Kuna venye
roho yake imefaidika na ni drunkard. So usionange kama unatumika na Mungu na bado unafanya 1 2 3 na unajua unafanya vibaya, unaona Mungu haja kuondokea. Hapana. Ni tondu wa andu aria Ngai athurite na agekira ruri. Ni lazima utafinywa hiyo kitu yenye tumeona maandiko imetuambia ati before you are born. So aliweka. Kuna time Moses aliambia Mungu, said another person. Did God said? No. Alimwambia hata kama hujui kuongea, I am a stammerer, I don't know how to speak. God told Moses, I will call Aaron your brother to assist you to speak. Because God has given Moses that purpose. So he cannot exchange. He cannot divert. It's Moses and it's Moses. He had proclaimed it's Moses. So he cannot give another person. So, si ati utaka hapo chini, ati digo tugata, nidahegirwo. Utatolewa tu. Utatolewa tu. Hata kama ni kwa ogikorwo wahegeirwo kanitha-ini, urikoraga ni waheana kiugo family-ini yanyu. Utakwenda kana ukiendaga. You have to. Unaona kinye kiliwekwa ndani yako, you have to. Na hukia cioneki mwena thire na Ngai na mwena bara na Ngai. Mutingikorwo na thayo. Unajaribu kuunprogram what God has proclaimed. Who are you? Who are you? Mungu amepurpose nani Kahora. Atakuwa anahubiria watu. Atakuwa evangelism. Wewe na wivu yako utaki kuona hiyo kipawa. Who are you? Apeleke hiyo utugata atapeleka wapi? Na Mungu aliweka. Wewe ndiye ataondoa. Niwe akweheria. Aache venye aliprogram aprogramu hivyo. Hiyo seed aliweka, aache itamea na itapata matunda. Praise the Lord. Acha tuangalie maandiko ya mwisho in the book of Judges. Judges. For wapi Judges? Judges chapter 16. Judges chapter 16, verse 28, from verse 28. Judges 16, verse 28. As I read. 16. Judges chapter 16, verse 28. Then Samson prayed, Sovereign Lord, please remember me. Please, God, give me my strength just once more, so that with this one blow I can get even with the Philistines for putting out my 2 eyes. 29. So Samson took hold of the 2 middle pillars, holding up the building. Putting one hand on each pillar, he pushed against them. Verse 30. And he shouted, Let me die with the Philistines.
he pushed with all his might, and the building fell down on the 5 kings and everyone else. Samson killed more people at his death than he had killed during his life. Praise the Lord. Samson killed more people at his death than he had killed during his life. Praise the Lord. Here is about the death of Samson. When Samson had joked with God, I do things, God is still with me. And there was this lady, Delilah. She will be used to betray Samson. The Bible says that Samson had killed more people when he was alive, but he had killed more than when he was dying. So, if God had targeted that Samson will kill this number of people, of Philippines, of God's enemies, because Philistines were God's enemies. If God's target was this number, he had to accomplish. Kama Mungu alikuwa ametarget Samson, atanilipishia. Alikuwa mnasili. Samson alikuwa mnasili. Ameteuliwa kulipishia Mungu. So, kama Mungu ameweka hii namba, ndio Samson ataua. Aliua. Hata kama hana macho, aliua. Kwa hivyo, yani ile target Mungu alikuwa ameweka. Hata kama Samson amecheza, niko na huyu mwanamke, ninalala kwake, ninaamka, bado Mungu ako na mimi, niko na huyu mwingine, bado Mungu ako na mimi, but purpose ya Mungu kwa Samson ili accomplish. Ndivyo tumeona. Ati aliua watu wengi kuliko venye alikuwa hai. Kwa hivyo hakuenda na liveji ya Mungu, ni lazima aliveji. Kwa hivyo servant haezi enda na kitu, ni lazima atoe kwa watu wake. Ni lazima accomplish the purpose of God. Tumesema neno la Mungu, na sisi tumesema ni neno la Mungu. Nimesema ati neno la Mungu lenye nimetoka kwa kinywa chake haimurudi. Kwa hivyo kama Mungu aliweka Samson niye atanilipishia kwa Philistines, haezi enda hata kama hana macho. Haezi enda. Hata kama a servant of God ameacha Mungu, haezi enda. Akiwa huko tu kwa dhambi, ataka accomplish the purpose of God. Hata akiwa hapo. Kwa nini? Sababu wenye wamewekwa alama ni tondu waria maria muoyo-ini. Ngai ni uria maria undu uria twikiraga kieha. Kwi andu Ngai eringagiriria muoyo ta Nebukadnezaru. Ati kafarie nyeki miaka 7 na Ngai akamwona uthamaki-ini. Akitoka huko after 7 years alikuja akasema
akasema there is no other God. Mungu alikuwa anataka tu hivyo, to be in the kingdom. Na Mũriũ aranyuĩra ikombe cia hekalu, akandĩkĩrwo mene mene tekel, na maru makagũthana na agakua. Hivyo tu. So si lazima ujilinganishe na mtu mwingine. Ukiona akifanya hii na bado anatumika, acha kujilinganisha na yeye. Tuona. Ukiona Kahora anafanya hivi na bado anatumika, acha kujilinganisha na yeye. Toko ni wa muoyo-ini na niekeretwo ruri. Acha kujilinganisha na yeye. Na hata ukisema nitakaa hapo, mimi sitakangi mambo mingi. Unajua kama uliwekwa mambo mingi, utaitoa yote. Kama uliwekwa, kuna maandiko inasema in the book of Luke, ate mundu uria uriagiriire gwikana ndawikaga ni akahurwo iboko nyingi. Kwi andu magatandikwo ni akahurwo iboko nyingi. Tutiwe ka musikahuranirwo ku kacihuranagirwo guku. Ni akahurwo iboko nyingi. Mundu uria undu uria agiriire gwikana ndawikaga ni akahurwo iboko nyingi. Kuna time nyingine nilikujanga huku wakati kulikuwa na prayer center. Nikakuja, kuna kitu nilikuwa naombea, but nikapewa neno. Hiyo neno sikuweza kukaa nayo. Ndameheire itada, ndakihunjĩirie itada. Mpaka nikajiuliza sasa ni nani nimeambia sasa haswa. But nilisikia siwezi kaa nayo. Siwezi kaa nayo. Ndaigua hata ndirahia. Nikaambia vitanda, nikaziambia, nikasikia. Nikiwa Kawangware kuna time wadinge kuja tu, niko church na siwezi hold. Mpaka nikajiuliza hii neno inaendanga wapi? Hakuna mtu kwa church, but umesikia uitoe, uambie viti, na unasikia ni kama kuna watu wamekaa. Unaona? Unasikia ni kama kuna watu wamekaa. That's why ukiona Pastor Wainaina ameambiwa ita wageni, naonanga anakibia hapa, wacha nipeane neno moja tu. Nitarahikirirwo, wacha nipeane neno moja tu kwa dakika fupi tu. Kona thoma kamuraini kamwe to gitingicoka. Tigai gutwira ndungata ici, gitingicoka. No nginya kimume aigue wega. Na tokorwo kwi mundu utakuiguite undu ona uriku, hakuwa amesikia anything, atasikia tu hiyo, na Mungu amempea asaidie huyo mtu, ataenda tu na hiyo imesomwa tu. Kama unadiralika na hali akili none muguthoma, lazima uhingie wendi wa Ngai. Na waga kuhingia no ukahingithio. Nona nginya orathi mwena-inĩ wa ũru ti mũndũ wendaga. Angĩkorwo Ngai atuire niwe, no kahigia kamũraini kau. Mother-in love, mother-in Rose in the house. Angĩkorwo Ngai atuire no kahigia mathayo
10:34 atĩ mũirĩtu nĩ akamenana na nyaciara we okaingia o mũndũ agekora nĩwe waingia kamũhari no tũhoyage mwena-inĩ wa wega no tũthaithe Ngai nĩ athaithĩkaga. Judas ndangĩendirie ũguo. Judas alikuwa anauliza nani atakubitray? Ndatheragĩrwo nĩ mbica, nani atakubitray? Anauliza, wengine wakiuliza nani? Anaona haiwezi kuwa, si yeye. Huyo mtu anaweza kuwa katikati yetu? Hapana, si yeye. Hakuwezi kuwa, si hapa, but ni yeye. Evil spirit come from God. Taikũrĩma roho moru na kwa Ngai. Nĩ kũrĩma roho moru kwa Ngai, Pastor Lucy? Tasoma. Acha tusome. Ati roho mũru na mwega uma kũrĩ Ngai. Lamentation chapter 3. Acha tusome. Lamentation chapter 3 verse Lamentation chapter 3 verse 37 and 38. Lamentation chapter 3 verse 37 and 38. The word says 37. The will of the Lord alone is always carried out. 38. Good and evil alike take place at his command. Good and evil alike take place at his command. Bwana asifiwe. Good and evil spirit comes from the Lord. Let us pray. Thank you, Lord, for the word that you have given us today. It has come from you with a purpose. God, you have taught us that every word that comes from your mouth, it has to accomplish what it purpose to. Lord, if you purpose to use us, take charge. Do not let anything hinder us, O God, and do not let us hinder others from accomplishing what you have purposed. Wherever we have been used to block your word, forgive us, O Lord. Let your word be lively each and every day and to our lives, O God. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen. So, thank you. Let's stand up.
rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũ gũturagia ndungata na igũrũ itũ gũturagia ndungata Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũ gũturagia ndungata na igũrũ itũ gũturagia ndungata Ngai jamũre marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũ gũturagia ndungata na igũrũ itũ gũturagia ndungata Ngai akumio marĩtwa makwa nĩ Wainaina wa Gathũngũ kana ithe wa Nyambura kana ithe wa Bita kana ithe wa Gathũngũ amen na ndĩ ndagĩtarĩ Mwathani wakwa thĩ no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ngaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na maitho Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene watiganĩirie ndungata na maithori njũĩ wega thũ ciakwa no ciaingĩra ngera na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno rĩrĩa rĩkae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Ngai akumio rekei tũikare thĩ tũhumbũrie ibuku ritũ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 119 na mũhari nĩ wa 150 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 741 nĩgetha tũigue raini ya 150 ĩroiga atĩa Thaburi
nĩ 119 na mũhari-inĩ wa 150. Mohoro maku magĩtaũrwo nĩ marehage ũtheri, kũhĩgia nĩ mohĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Rũcinĩ ruo mũthĩ Thaburi 119 na mũhari wa 150 ĩraria ũhoro wa mohoro ma Jehova magĩtaũrwo nĩ marehage ũtheri. Ngetĩkia ũtaũri ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtaũrwo kiugo kĩa Ngai ndagĩka ĩno tũraharĩrĩka nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri, ona hĩndĩ ĩno tũraharĩria ngoro citũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri. Mohoro ma Ngai magĩtaũka nĩ mekũrehe ũtheri, na kũhĩgia nĩ mekũhĩgia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ njũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩake itarĩ mũũgĩ, na rĩu ũtaũku ũrĩa ũgũkorwo maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũnjũhĩgia na nĩ mekũndehera ũtheri. Amen. Kuoguo niĩ nawe twĩharĩrie kuona ũtheri wa Ngai na kũigua ũũgĩ wa Ngai, nĩ tondũ mau nĩ maandĩko matwatha ũhoro ũcio. Na tũngĩthiĩ kĩambĩrĩria ĩmwe, kĩambĩrĩria ĩmwe nĩ page 6, nĩ tũkuona Ngai, Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na nyamũ. Ngai akĩũmba, this is chapter 1 verse, na mũririkane thaburi ĩyo tondũ nĩwe aratũhe mwerekeo wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũhĩga. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ chapter 26, nĩ tũmbe nĩ mũndũ andũ matariĩ ta ithuĩ, mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ, nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ ciĩ magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, ona gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. Tuona kĩambĩrĩria ĩno ĩmwe na mũhari wa 26, Ngai akiuga nĩ tũmbei mũndũ ũhanaine ta ithuĩ. Na ĩno 27 ĩkauga atĩrĩrĩ, we Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ. Kuoguo tuona Ngai akĩũmba mũndũ ũhana tao, na hĩndĩ augire nĩ kũgĩe, kwagĩire andũ na nyamũ cia gĩthaka. Kuoguo andũ acio Ngai augire magĩe, magĩũkĩra ũguo tondũ merwo magĩe, monire makĩona giraffe, makĩona mĩrũthi, makĩona ngamĩra na indo ciothe iria ciombirwo hamwe na andũ acio. Na rĩmwe ndimakaga mũno ndona andũ magĩthiĩ njaga, tondũ akorwo mombirwo ihinda rĩrĩ rĩa mũhari chapter 1 verse 27, makorire nyamũ igĩka o maũndũ marĩ ciĩkaga, nao makĩambĩrĩria gwĩka o maũndũ marĩa mekaga nĩ tondũ monire othe me njaga. Amen. Hau mũtingĩnyita narua. No uririkane chapter, this is Psalms 119 no verse 150, no kũgĩa na ũtheri twathiathia. Ona andũ magĩthiĩ kũinange mekae maũndũ marĩa mareka, ndĩrona maciarirwo mũthenya ũyũ. Amen. Tũthome kĩambĩrĩria chapter 2 na mũhari wa 7. Ngai ombire andũ maita merĩ, akorwo ndũroĩ kĩmenye ũmũthĩ, nĩgetha ũgĩe na ũtheri. Arĩa mombirwo mbere makĩrwo nĩ kũgĩe, no aya mombirwo thutha Ngai augire nĩ tũmbe andũ mahana take, nĩ tondũ kwarĩ na Jesũ Kristo kũrĩa matu-inĩ, nĩ kwarĩ na Roho Mũtheru na Jehova Ngai ithe, na nĩ gwakĩrĩ na araika mombwo mahana Ngai we mwenyewe. This is chapter 2 verse 7. Kuoguo nĩ tuona mũndũ wa mbere ombwo, ona ndetirwo Adamu kana ũ, na nĩ tũrenda kuona rĩu mũndũ wa kerĩ ombwo, na nĩho ndĩciragia niĩ nawe nĩho twaumire haha ha mũndũ ũyũ wombwo rita rĩa kerĩ. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ahingũria maitho, onire Jehova Ngai, akĩona Kristo wa Ngai, na akĩona Roho Mũtheru wa Ngai. 7 ĩrauga atĩa? Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo.
akorwo ndroe Ngai andu mombirwo maita meri umenye umuthi na ithuĩ twĩna mũnyaka mũnene mũno tondũ tuombirwo rĩũmba rĩa kerĩ twahingũria maitho tuonire Jehova Ngai tukiona Kristo wa Ngai na tukiona Roho Mũtheru wa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maciarire ciana kugerera Adamu na Hawa magĩciara mũndũ wetagwo Kaini na magĩciara mũndũ wetagwo Habili. Kaini oraga Habili nĩ athire na kũu kũngĩ na akĩhikania ahikirie rũciaro rũrũ twathoma rwa mbere koguo andũ arĩa marĩ oru mathire ona mbere na gũthũka no ngaririkanirio nĩ maandĩko ma Ngai ona acio a mbere na ya kerĩ nĩ makwĩrĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Nĩ makwĩrĩirwo koguo tũtikamamene na tũtikaigue ũru wona kiugo kĩa Ngai kĩahunjio no megũtuĩka a ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna hinya na kĩna hinya mũnene mũno. Tũthome Mathayo 16 tuthiĩte kahora na tũririkane Psalms 119 na mũhari wa 150 nĩ tondũ ũcio nĩguo muongozo. Nĩ ngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ na kĩrĩa gĩothe gũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ na kĩrĩa o gĩothe gũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Turona mũndũ gwĩtwo Petro akĩheo ũthamaki cabi cia ũthamaki wa igũrũ na ũndũ ũcio ti ũndũ mũnini na kĩrĩa kĩratũma akristiano tũthiũrũrũke mũno nĩ gwetha kũndũ kũrĩa kwĩna ũthĩnjĩri wĩna kĩbungũro kĩu kĩa ũthamaki wa igũrũ. Nikio mũrona andũ marauma kona ĩno magathiĩ no nĩ tondũ nĩ maretha Petro ũrĩa ũtigĩirwo cabi cia ũthamaki wa igũrũ. Ũndũ ũcio hihi ingĩwaria no wage kũnyita wega no ũririkane gũthoma ĩyo Psalms 119 na verses 150 nĩ tondũ nĩ ũgũtaũkĩrwo nĩgetha tũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩkuo tũrĩ nĩ nyonete kũrĩa cabi cia ũthamaki wa igũrũ irĩ. Amen. Na korwo nduonete ũtuĩrie wega nĩ ũgũciona nĩ tondũ thutha wa gũthiũrũrũka mũno nĩ ũgathiĩ ũgauma gũkũ station A ũgathiĩ station B maũndũ maku matiragĩra kuma station B nginya station C maũndũ maku matiragĩra ũgatũra ũthiũrũrũkaga ũguo nĩ tondũ kũrĩa ũragwa gũtirĩ na kĩbungũro kĩa ũthamaki wa igũrũ. Amen. Kaĩ kĩritũhire ritũhĩrwo no ũkũnyita. Amen. Tondũ ũhoro ũyũ ti toguo tũwĩciragia kana tũrawona nĩ ũrabatara ũikare thĩ wĩthuthurie ngoro yaku na meciria no wĩke survey ũtarĩ na mũndũ ũrathi kũria ya kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩgĩe na ũtaũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Na ũndũ ũcio nĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩwonete na ngamenya gũkũ nĩ kũrĩ na bungũro cia ũthamaki wa igũrũ. Amen. Nĩ tondũ hĩndĩ ndokire gũkũ maũndũ matiahanaga ũguo mahana nĩ mathiĩte magĩcenjagia na gĩkĩro kĩnene. Amen. Tuona mũndũ gwĩtwo Petro nĩwe waneirwo cabi cia ũthamaki wa igũrũ koguo nĩgetha ũkinye ũthamaki-inĩ wa igũrũ no nginya ũngĩgerera kwĩ Petro ũrĩa wĩna kĩbungũro gĩa ũthamaki ũcio. Na mũririkane Petro nĩwe warĩ mũtũmwo wa Jesũ ũrĩa warĩ kĩherehere kĩingĩ mũno mũno na Petro nĩ mũkũririkana akĩona Jesũ akĩgera maĩ-inĩ akĩmwĩra akorwo nĩwe Mwathani njĩra njũke. Tukaririkana Petro agĩtinia ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai gũtũ nake Jesũ Kristo akĩmwĩra ũthamaki ti wa rũhiũ akĩoya gũtũ kũu agĩgũcokia. Petro instances nyingĩ mũgakora kũndũ arĩ na ũhoro wa kũhonania nĩ wariũkirie Dorokasi torĩa twahunjĩirio Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Petro magĩthiĩ kũhoya kĩgongona-inĩ magĩkora kĩonje. Petro akĩra kĩonje kĩu tũtirĩ na betha na thahabu tũgũkũhe kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũkĩra na wĩtware. Amen. No ũguo nĩguo gwathire na kĩonje gĩgĩtuĩka gĩa kũhona. Na arutwo aya 12 a Jesũ Kristo ngwĩciria mũndũ ũrĩa warĩ na kĩheo kĩa hinya mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro. Na arutwo aya 12
ona kũrĩa angĩ itarĩ ndaigua thĩinĩ wa Bibilia andũ metagwo Abari Bartholomew ndiĩ ndamaigua makĩruta wĩra no arutwo a Mwathani witũ Jesu Kristo. Kwoguo ndĩrenda tũrore ibuku rĩa mũico nigetha ndĩkie njikare thĩ tondũ nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri. Atũmwo 10 nĩ rũgano rũnene ndikũrũthoma no nĩ ngũtarĩria hanini na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita nĩgetha tũmenye ũhoro wa cabi ici cianeirwo mũndũ ũgwĩtwo Petro cingĩtũteithia atĩa. Na atũmwo 10 no ngomba gũthoma 11 o mũhari wa 1 nginya 4. Na rĩrĩ atũmwo na ariũ a ithe witũ arĩa marĩ Judea nĩ macokire kũigua atĩ andũ a ndũrĩrĩ onao nĩ mamũkĩire ũhoro wa Ngai. Na rĩrĩa Petro ambatire agĩkinya Jerusalemu, andũ a thiritũ ya arĩa maruaga magĩkararania nake makĩmwĩra atĩrĩ, atĩ nĩ watonyire kwa andũ arĩa mataruĩte ũkĩaranĩria nao. Nowe Petro agĩitĩka kũmera ũhoro wothe ũthingataine na ũrĩa ũtariĩ, akiuga atĩrĩ, nĩ andũ mokagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Petro. Andũ aya marĩ mataruaga marĩ andũ a ndũrĩrĩ na magĩũkĩrĩra Petro na gĩkĩro kĩnene mũno. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtiũkĩrĩirwo tondũ twaumĩte igongona ingĩ. Kwoguo mũndũ ũgwĩtwo Petro agĩũkĩrĩrwo nĩ ariũ a ithe wao nĩ tondũ nĩ aria na andũ arĩa mataruaga. Nĩ kwarĩ na mũgayũkano mũnene mũno, ona Kristo e muoyo. Arutwo a Jesu meka ũndũ marĩ nako gatangĩagocithirie Ngai ona hanini. Na nĩ ngũririkana mũtumia ũmwe woiraga agĩthiĩ kwĩ Jesu akĩmũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo na akĩhona. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩyoragia ũhoro ũcio ngona atĩ korwo arutwo a Jesu nĩ mamenyire mũndũ ũcio arĩ na thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, na mahinda mau ũhoro wa thakame warĩ thahu mũnene mũno, ona nĩ kũũragwo angĩoragirwo. Ũkahutia Mwathani Jesu wĩ na kahinda, ũkahutia Mwathani Jesu hana ũguo, tondũ andũ acio makuaga ũthamaki wa Ngai na njĩra ĩngĩ. He mũndũ wahonirio ũrĩa ũtonaga etagwo atĩa, Bartimaeus, anagĩrĩra Jesu akamwĩra mũrũ wa Daudi, nĩ ngwenda kũhonio. Arutwo a Jesu makamwĩra ndũtige kwanĩrĩra, tondũ mendaga gũtua Jesu Kristo na mamũnyitaga na speciality ĩngĩ yarĩ ya igũrũ mũno. Makahingĩrĩria andũ aingĩ makorwo moke ũthamaki-inĩ. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtikahingĩrĩrie mũndũ ona ũmwe gũka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na rĩu nĩgetha ndĩkie thome ĩno atũmwo 10 nĩ ũhoro wa mũndũ wetagwo Cornelius. Na Cornelius arĩ mũndũ mũtongu mũno, arĩ mũndũ arĩ na indo ciake. Na Cornelius athaga andũ 100 thĩinĩ wa batalioni ya ũthamaki wa ihinda rĩu, na arĩ mũndũ mwĩnyihia. Na mũthenya ũmwe agĩtũmirwo mũraika nĩ Jehova Ngai aumĩte igũrũ, na nĩ tũgũthoma haha 10 kwambĩrĩria mwarie wemwe. Nĩ ibuku inene, nĩ kũnyihia ndĩranyihia, na ibuku rĩrĩ hetwo ta kiumia kĩgima. Na rĩu mũthenya wa mũthĩ nĩ wakinya nĩ ngũrĩaria. Rĩu rĩ, kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kornelio wathaga athigari 100 a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia. Mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe, makaheanaga indo nyingĩ gũtugaga andũ na kũhoyaga Ngai hingo ciothe. Kwoguo mũndũ arĩ na indo nyingĩ mũno, arĩ mũndũ mũtongu, nĩ ekaga ciĩko cia tha cia gũteithia andũ, na ũndũ ũcio ũkĩaga kũigana. Nĩho ndĩrenda ndĩmuonie ũhoro wa kĩhingũro gĩkĩ ndĩrauga kĩanĩirwo Petro. Na mũndũ ũgwĩtwo Cornelius akiumĩrĩrwo nĩ mũraika, akĩrwo Cornelius, mahoya maku nĩ makinyĩte. Na tondũ nĩ makinyĩte, woe rũgendo ũtũmane kwa mũndũ wetagwo Simon Petro, ũcio ndĩraria ũhoro wake.
Simeon Petro oyo urariukirie Dorokasi kuma ibuku rĩrĩa twathomire Sunday gũka rĩu haha, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Petro ekire wa kerĩ kuma hĩndĩ ĩyo ariũkia Dorokasi, ndahurũkaga wĩra-inĩ wa Ngai. Koguo na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya wĩra-inĩ wa Ngai gũtirĩ ũhoro wa kũhurũka, nĩ kũruta wĩra na kũruta wĩra mũno. Akĩrwo umagare ũthiĩ, ũcio nĩ mũraika wa Ngai wa mũikũrũkĩra, aumagare athiĩ kwĩ Simeon Petro. Nake Simeon Petro ekũrĩa arĩ itũũra rĩetagwo Jopa, akiumĩrĩrwo nĩ kĩoneki. Mũndũ ũgwĩtwo Cornelius aumĩrĩrwo nĩ mũraika. Mũndũ ũgwĩtwo Petro aumĩrĩrwo nĩ kĩoneki. Ũhoro wa cioneki na ũhoro wa iroto na ũhoro wa araika nĩ njĩra ya Ngai ya gũcommunicate na mũndũ, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciũkĩrĩra ona hanini. Na no nyende Ngai atũiguĩre tha na tũririkane mũno andũ arĩa tũngĩũkĩrĩra maũndũ mau. Acio tũkagĩrĩra Ngai aikũrũkie iheo cina hinya mũno, tondũ tũrĩ a Ngai na twambĩrĩrie kũheo ndũmĩrĩri. Na ithuĩ tũreganaga na ũhoro ũcio tũkaheo ndũmĩrĩri igũtũrĩria maithori. Amen. Koguo wareherwo ndũmĩrĩri ũgũtinda ũkĩrĩra mũthenya mũgima, tondũ ũtarĩ ũramĩruta no ũkũrĩra, nĩgetha andũ mamenye hinya wa ndũmĩrĩri na ruo wa ndũmĩrĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Petro nake akĩigua hũtie, aikaraga kwĩ mũndũ wetagwo Simeon watandukaga njũa. Arutwo aya Jesũ marĩ omĩrĩria mũno na marĩ na ũhoro wa kũnyiha mũno. Ndiũĩ kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tũnyihaga, tondũ mũndũ wetagwo Petro aikarĩte kwa mũndũ watandukaga njũa. Na hĩndĩ ndathiĩte Gĩthũrai 145 once, ndiũĩ he hĩndĩ kwarĩ na ũhoro wa kĩnyamũ gĩathondekaga njũa. Handũ hau nĩ hanungaga mũno. Ũnjĩre Simeon Petro aikarĩte kwĩ mũndũ watandukaga njũa, nĩ kũndũ kũnungaga. No nĩ mũrutwo ũcio wa Jesũ akĩgĩa na gũkirĩrĩria nĩgetha arute wĩra wa Ngai. Na nyũmba ĩyo yarĩ na ngoroba. Mũthenya ũmwe akĩigua hũtie, no nĩendaga kũhoya Ngai nĩ tondũ kwarĩ ihinda rĩa kwarĩ thaa ya kũhoya. Akĩambata kũu igũrũ akĩigua ona hũtie, agĩkoma nĩgetha ahoe Ngai. Nĩguo aumĩrĩirwo na kĩoneki, akĩreherwo gĩtambaya kĩna nyamũ ciothe ci mũgiro. Akĩrwo Petro ũkĩre ũthĩnje na ũrĩe. Agĩũkĩra akĩra Mwathani, niĩ Mwathani, niĩ ndirĩ ndarĩa indo ci thahu kana ci mũgiro. Agĩcoka toro rĩngĩ, akĩrota the same rita rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Kornelio atũmire ndungata ciake ithatũ, na marĩ andũ a ndũrĩrĩ. Andũ acio matiaruaga, andũ acio nĩ marĩaga indo icio. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mangĩanyitanire na andũ aya, nĩ tuge nĩ mwena wa Petro na mwena wa Kaisaria. Andũ acio mũndũ ũgwĩtwo Kornelio matingĩanyitanire. No nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ arutaga wĩra, na nĩguo arutire, agĩgĩkũrũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kornelio na agĩkũrũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Petro, nĩgetha andũ aya macemanie, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Kornelio aneo cabi cia gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kornelio ona mũtongu, ona ena indo icio arĩ nacio, arĩ limited kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ ndacemanĩtie na Mwathani Jesũ. Kornelio ndacemanĩtie na ũbatithio. We no gũtonga atongete ta ũrĩa ithuĩ na ithuĩ tũtongaga, tũgaikara tũtongete na tũkaiguaga nĩ tũrateithia thĩni, nĩ tũrahota gwĩka maũndũ ma gũtambũrũkia guoko, tũgateithia ciana cia ndigwa na atumia ndigwa. No nĩ kũrabatara kĩndũ gĩtagwo cabi ya gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩyo yaneirwo Petro. Koguo thĩinĩ wa ũthamaki kana thĩinĩ wa ũtungata wothe nĩ tũgũgĩthiũrũrũkanga angĩkorwo tũtikũhota gũtaũka kũrĩa Petro arĩ, na nĩgetha atũgwatie na ithuĩ cabi ĩyo ya mũciĩ wa matu-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kornelio akĩrekia mũthigari wake warĩ bodyguard, na akĩrekia ndungata ciake igĩrĩ nĩgetha cithiĩ kwa Petro cimuhe karũgano kau ndauga, nĩgetha nake mũndũ ũgwĩtwo Petro oke acemanie na mũndũ ũgwĩtwo Cornelius. Na hĩndĩ ĩrĩa macemanirie rĩu tũngĩthoma ĩno nĩgetha ndĩkie 10:44. Na rĩrĩ
Petro akiaragia ciugo icio, Roho Mutheru agĩikũrũkĩra andũ othe arĩa maiguaga ũhoro, nao andũ arĩa etĩkia a thiritũ ya arĩa maruaga o acio mokĩte na Petro makĩgega mũno, tondũ atĩ Roho Mutheru nĩ aheanagwo agaitĩrĩrio andũ a ndũrĩrĩ nao, nĩgũkorwo nĩ mamaiguire magĩthio mathiomi na magĩkumagia Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petro agĩcoka akiuga atĩrĩ, kaĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria maaĩ nĩguo atĩ andũ aya mahetwo Roho Mutheru o ta ithuĩ matikabatithio? Agĩgĩathana atĩ mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nao magĩcoka makĩmũringĩrĩria atĩ aikarange nao. Koguo Petro agĩathĩka na agĩthiĩ nginya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Cornelius, na agĩthiĩ makĩgĩa ngwatanĩro nao. Petro akĩoya andũ ake agĩthiĩ nginya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Cornelius, na andũ acio othe makĩgĩa ngwatanĩro. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ na Petro, tondũ matiĩtĩkĩtie andũ a ndũrĩrĩ no mathiome kana no maitĩrĩrio Roho Mutheru, makĩgĩa na kũmaka mũno mũno mũno. Koguo nĩ wega thĩinĩ wa kĩgongona tũkagĩa na kũiyũkagia andũ o ũrĩa matariĩ, ta ũrĩa Archbishop atwĩraga, nĩ tondũ tũhota kũmena andũ na nĩ ũthamaki-inĩ. Nĩkĩo nyambĩrĩirie kuuga harĩa, Ngai ombire andũ maita merĩ. Andũ acio a mbere no ũmamene mũno, wende mũndũ ũyũ wa kerĩ wagĩire waciarire Adamu na Hawa. Koguo twagĩrĩirwo nĩ kũiyũkania, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ a ũthamaki ũmwe, ithuothe nĩ twakuĩrĩirwo. Angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo, ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kornelio, ndarĩ kĩndũ atarĩ. Ona Jehova Ngai nĩ amũiguaga, no nĩ onaga ona rĩĩtwa rĩaku Kornelio ona ũheanĩte ũguo, nĩ tondũ ndũrĩ na Mwathani witũ Jesũ Kristo thĩinĩ wa ngoro yaku. Ona Jehova Ngai akarũthĩra ibuku rĩa muoyo akona Cornelius ndarĩ hau. Koguo nĩkĩo atũmire mũndũ ũgwĩtwo Petro, na nĩgetha Petro oke na cabi ahingũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũndũ wa kũbatithio na ũndũ wa gũitĩrĩrio Roho wa Ngai Mutheru. Amen. Tũngĩririkana ibuku rĩu tũthomire rĩa Psalms 115 na mũhari wa 50, nĩ ndĩreciria nĩ wohĩga kaũndũ. Amen. Ndũgathomage ũhoro wa Kornelio ũiguage tarĩ o rũgano. Ekaga maũndũ mega mũno na akaririkanwo nĩ Ngai, no he cabi atarĩ nacio cia kũmũkinyia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Amen. Koguo Ngai agwĩke wega na akũrathime na ũtũũre kwa Ngai, nĩgetha twaikara ta Ngai nĩ tũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Reke tũine rwĩmbo rũu rĩngĩ njikare thĩ, nĩ tondũ nĩ thaa cia ũthĩnjĩri. Rũgamai na igũrũ. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ kwĩrirĩirie na nyota mũnene, mandĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Nĩ ngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanore, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, nĩwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, nĩiria ndikae kũriganĩrwo, nĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa rĩu wĩra-inĩ waku, ndeithia ndanahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ndekerwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa rĩu wĩra-inĩ waku, ndeithia ndanahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ndekerwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa rĩu nĩnjũĩ wega thũ ciakwa no ciaingĩra, na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna hĩgĩrĩro, Mwathani wakwa thĩ ĩno ndaririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maitho, nĩ ngũgũthaitha Baba ũmenye
kigongona githeru na kigongona kiama twe mbere-ini yaku tukirite kimwathani ona tugitumuraga tunua twitu tukugathiririe na tugoce ritwa riaku ona turi na ihoya riria tureririria twe muhuro uyu wa thi ona riria tuguka gwaku mwathani we mwagiriru tondu niwe muteithia wa aria atheru na maundu mothe me moko-ini maku hinya wothe wa urutani we moko-ini maku hinya wothe wa uthamaki wa iguru we moko-ini maku hinya wothe wa roho mutheru we moko-ini maku hinya wothe wa hotani we moko-ini maku twambararia moko maitu na iguru tukiuga hinya wothe we moko-ini maku na twaiga gutire na ngai ungi tawe gutire na hinya ungi ta waku mwathani gutire na thayu ungi ta waku mwathani twahe uthamaki waku gitio muthinjiri tondu ni ithaa ria uthinjiri kigongona kiama gitio giki twahe uthamaki waku baba witikire uharuruke kigongona kia riri iguru ria ndungata yaku Bishop John Githire tondu niwe uthurite iguru ria uthamaki waku mwathani twambararia ritwa riaku ngai twaiga gutire ngai ungi tawe twaiga gutire hinya ungi ta waku twaiga gutire thayu ungi ta waku twaiga gutire wihokeku ungi ta waku twaiga gutire riri ungi ta waku nitui ni kuri riri humbaga ndungata ciaku riria iraguthinjira ci kigongona-ini giki gitakitwo na moko ma mundu niwe twambararia muthinjiri munene niwe twaneana na kuri we mwathani umurutire wira ngai wa ngai ciothe kiria ramunengera tunengai na ithuĩ nĩ twĩharĩirie kwamũkĩra thondeka maroho maitũ thondeka ngoro citũ reke gũtikagĩa ngarari igũrũ rĩa ũthamaki wa thĩnjĩri waku reke gũtikagĩa rũmena igũrũ rĩa thĩnjĩri wa ũthamaki waku reke kũgĩa ũiguano reke kũgĩa thayũ reke kũgĩa gĩkeno reke hinya waku ũrute wĩra reke ũhoti waku ũrute wĩra arwaru mahonio arĩa ohe mohorwo arĩa athĩnĩku mathĩnĩkũrwo arĩa nyamarie manyamarũrwo twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga nĩwe twehokera ithaa rĩrĩ twaiga nĩwe twehokera ndagĩka ĩno twaiga nĩwe twehokera mahinda maya tondu wĩ mwagĩrĩru kĩgongona wĩra-inĩ mwathani wa thayũ tũteithie kũhotana teithia ndungata yaku kũhotana tumũra kanua gaku arĩrĩria ndungata ya ngai gweta marĩtwa make mbere-inĩ ya ngai ũyũ ũrĩ hinya mũno mbere-inĩ ya ũhoti ũyũ mũnene mũno tumũra kanua gaku mwarĩrĩrie harĩ ngai mweta rĩtwa rĩake nĩgetha wĩra ũrĩa ngai aharĩrĩirie kũruta nĩ tondũ wa muoyo waku kũruta nĩ tondũ wa ũguni wa muoyo waku kũruta nĩ tondũ wa ũguni wa ũtũũro waku ngai arekererie ũhotani wothe ngai arekererie hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩake mũthĩnjĩri mũnene na kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ hakwa nĩ ũnjũĩ na marĩtwa baba nĩ njũĩ nĩ ũnyendete mũthĩnjĩri mwega kwĩ matangĩrutwo nĩ aciari kwĩ matangĩrutwo nĩ thĩ no ũmarutire we mũthĩnjĩri mũnene ndakũhoya ngĩgwetaga ndungata yaku Bishop John Githire mbere-inĩ yaku ũike maũndũ mega na ma ũtugi mũnyitithie ngai wa ngai ciothe hinya waku igũrũ rĩa mũthĩgi ũrĩa mũnete mũnyitithie ciugo cia kũguna roho wakwa mũthĩnjĩri mwega hamwe na bamĩrĩ yakwa mũrĩithi mwega mũnyitithie ciugo cia ũhonio ngoro yakwa ĩhone mũthĩnjĩri mwega hĩndĩ ĩno ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ baba rwa gũthiĩ gwaku kĩgongona kĩama tondu nĩ kũrĩ irio iria ibataranagia nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũbataranagia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wa njĩra ĩno ya matu-inĩ ya gũka na kũrĩ we kĩgongona kĩama itangĩmenyekana nĩ thĩ itangĩmenyekana nĩ andũ a gũkũ thĩ ndakũhoya ngĩgwetaga rĩtwa rĩake John Githire mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki kĩrĩa ũigĩte nĩ tondũ wakwa kĩrĩa ũigĩte nĩ tondũ wa athuri kĩrĩa ũigĩte nĩ tondũ wa atumia kĩrĩa ũigĩte nĩ tondũ wa anake ona kĩrĩa ũigĩte nĩ tondũ wa airĩtu ĩtĩkĩra gũkĩrekereria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũguni wa rĩtwa rĩaku na hena
munogo cigocokerera nakio kirathimo twigwatire rucini ruru rwa umuthi twakwihokera maundu mothe ukinyitithania kanua gake na kanua gaku muthinjiri mwega twaneana maundu mothe na kuriwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. Roho nietereirwo iguru ni anabii na araika na tumothe na ithe wao Iburaimu itugakena muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ni nĩmoririe Gaturume nĩkinya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no ũhoreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nĩmerirwo meterere arĩa makanyarirĩka mena mwĩrĩ ta ũrĩa manyariragwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nake Mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nietereirwo iguru anabii na araika na tumothe na ithe wao Iburaimu tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nĩmoririe Gaturume nĩkinya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no ũhoreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nĩmerirwo meterere arĩa makanyarirĩka ũrĩa manyariragwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nĩmerirwo meterere arĩa makanyarirĩka mena mwĩrĩ torĩa o manyarirwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ĩni nake Mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa arĩa atheru ĩni nĩmoririe Gaturume nĩkinya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no ũhoreri tũgakena mũno mũno
rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nao nĩ merirwo meterere arĩa makanyarirĩka mena mwĩrĩ ta ũrĩa manyaririrwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ĩniro nĩetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na tũmothe na ithe wa Iburahĩmu tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩ merirwo meterere arĩa makanyarirĩka mena mwĩrĩ torĩa manyaririrwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nao nĩ moririe gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no ũhoreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru woi roho nĩetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na tũmothe na ithe wa Iburahĩmu woi tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nao nĩ moririe gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no ũhoreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru woi nĩ merirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ ta ũrĩa manyaririrwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru rĩu nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩ tũkũria gatũrũme nĩ nginya rĩ tũgũtũra na mai
maithori nayo thina wareri tugakena muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru na ithuĩ nĩ tũkũria gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩna wore woi tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru rĩngĩ nĩ tũkũria gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩna wore ĩni tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru na ithuĩ nĩ tũkwĩrwo tweterere arĩa makanyarirĩka mena mwĩrĩ ta ũrĩa manyariragwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ bũrũri wa andũ atheru na ithuĩ nĩ tũkwĩrwo tweterere arĩa makanyarirĩka mena mwĩrĩ ta ũrĩa manyariragwo tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ĩni nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru rĩngĩ nĩ tũkũria gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩna wareri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ atheru na ithuĩ nĩ tũkũria gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩna woreri tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ĩni nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ nĩegũtũhe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ĩni nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ nĩegũtũhe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ĩni nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ nĩegũkũhe nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ
bũrũri wa andũ arĩa ruĩni nĩ merirwo meterere. Ta ũrĩa manyarire ũguo tũgakena mũno mũno, twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ, bũrũri wa andũ arĩa ruĩni nĩ tũkũria gaturume, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori, nayo thĩ no ũhoreri, tũgakena mũno mũno, twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ, bũrũri wa andũ arĩa ruĩni, nake Mwathani mũnene, tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ, nĩegũtũhe nguo njerũ tũgatũra mũno mũno. Ruĩni nake Mwathani mũnene, nĩegũtũhe nguo njerũ tũgakena mũno mũno, twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ, bũrũri wa andũ arĩa atheru. Twakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, twakwambararia mũno ũgĩtũhumba nguo njerũ ya ũhotani, twakwĩnyihĩria mũno ũgĩtũrũmĩrĩra kũrĩ thũ cia maroho maitũ, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ ũrĩ ũhotani. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩ ũthamaki wa igũrũ ngĩruta wĩra ũrĩa ũhete, ũrĩa ngwĩka gũkũ thĩ reke wĩkwo igũrũ. Gũtiramakania thĩ ĩno ĩbangĩte atĩa, ta atĩ mĩbango ya thĩ na ndamathia nĩ tũmĩbangũrĩte, mĩbango ya hoi mĩhianano nĩ tũmĩbangũrĩte, mĩbango ya moko mothe maiti thakame nĩ tũmĩbangũrĩte, tũbangũrĩte wĩra wothe wa ũthamaki wa nduma, tũharaganĩtie hinya wothe wa Freemasons ũrĩa ũrathamaka bũrũri-inĩ, na tũkaharagania hinya wa Illuminati. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njũkĩrĩire ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa ndamathia nĩ ndaũkĩrĩra, ndokĩrĩra operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ona thĩ ĩno nyũmũ, ona tũbũri-inĩ arĩa metũragia kuo maragũragia na maũkĩragia maroho, ndaharagania ngai ciothe cia kwarahũra maroho, ndaharagania ngai ciothe cia ndũrĩrĩ, ndambararia rĩtwa rĩa mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa nene, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, we ũrahotanĩirwo kwa Pilato, we ũrahotanĩirwo kwa mũthamaki Nero, we ũrahotanire kwa mũthamaki Herode, we ũrahotanire kwa Pilato. Twambĩrĩria twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, no na Herode akũnyũrũria kĩnyũrũri kĩu gĩtinagũkinyĩrĩra, ona kũhumba nguo ya gĩthii ya kĩnyũrũri, ũhotani no ũronekanire mũtharaba-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, twetia hinya no nene kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twetia hinya wa ũgitĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩtũkuonete wĩ Ngai, nĩtuonete wĩ hinya mũnene, nĩtuonete ũrĩ ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
ona niĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa tondũ ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia tũngiuga tũtirĩ na mehia na mawaganu nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ twakwambararia twĩiga wĩ mũtheru wĩ ũthambanagia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ wĩ ũtũthambagia na tũgathera twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku twanĩrĩra twĩiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ũthamaki nĩ waku ũtorania nĩ waku wĩhokeku nĩ waku nĩ twanĩrĩra mũno twĩiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twĩiga wĩ mũtheru na twĩiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twĩiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twakwambararia mũno Ngai nĩ thengio nĩ tondũ twanakũhoya ũgitĩri nĩ tũwonete na maitho twanakũhoya ũtũmenyerere nĩ tuonete ũgĩtũmenyerera amũkĩra ngumo na ũgooci mũrĩithi ũrĩ tha amũkĩra ngumo na ũgooci mũrĩithi ũrĩ hinya rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai hinya witũ we nĩwe Ngai ũhotani witũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũtheru Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũtheru nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhotani mũingĩ rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana tũtikũinamĩrĩra Ngai iria irainamĩrĩrwo nĩ athamaki tũtikũinamĩrĩra Ngai iria iraguoyohania tũtikũinamĩrĩra Ngai cia mĩhianano tũtikũinamĩrĩra Ngai itaragia na itaiguaga Ngai cia ũitangi wa thakame bũrũri-inĩ tũtigũcinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Tũtikũinamĩrĩra Ngai cia Baali tũtuĩte matua mega na marũmu tũtikũinamĩrĩra Ngai iria irathamakwo nĩ anene Ngai iria irainamĩrĩrwo nĩ anene Ngai iria irainamĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũhonokanagia Ngai ũhonanagia ngumo na ũgooci igũcokerere we Ngai ũikarĩtie mũrũguo guoko-inĩ gwaku kuorĩo nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũtĩĩa mũno ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio wĩre Ngai tu nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake ona nĩ tondũ wa ũmenyereri wake nĩ tondũ wa hinya wake nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra Ngai ũrĩa tũgũtungata Ngai ũhoyagwo na akaheana Ngai waramagia mĩhaka Ngai ũhonanagia Ngai wĩkĩranaga hinya Ngai tũkũgoca mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho Ngai ũhotanaga Ngai tuonete agĩtũgitĩra Ngai tuonete agĩtũmenyerera Ngai ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe Ngai ũtoranĩtie mbara nyingĩ Ngai ũtũgitĩrĩte Ngai ũtũmenyereire nĩ thengio Ngai wĩ ũtũgitĩrĩire wĩ ũtũmenyereire wĩ ũtũhotanĩire wĩ Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo
ritwa rĩaku rĩrwambarara mũno, ritwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, arĩa ũkuithĩtie ruo rwa kĩgongona, ritwa rĩaku rĩrogocwo, ritwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda ma marigĩrĩrio thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake acokerie Ngai ngatho, tondũ hinya wa ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte. Wĩre Ngai nĩ thengio, wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ nĩ aturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa ahotire akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheruro kĩnene gũkĩra irĩma ciothe, nĩ aturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya thĩ, na akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩ, na ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ, rĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheruro nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma, kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte makagomana harĩ Ngai, ciana cia nabii na ciatũmwo, na ciana cia Roho merose na maathani Musa thĩinĩ wa Jesũ, magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩa nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwanake, na arĩa rumate ogothe, nĩ aturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩ, na ndũrĩrĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ, kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheruro nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma, andũ othe mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ, kĩigĩrĩirwo igarĩ
muoyo nake onigitherurane kirima kinene gukira irima the athuri mugwitwo kirema-ini niigereirwo igari na muoyo nake onigitherurane kirima kinene gukira irima the atumia mugwitwo kirema-ini niigereirwo igari onigitherurane kirima kinene gukira irima ciothe kirima-ini kiu na rwimbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gaturume makainĩrwo me hamwe nina iritu mugwitwo kirema-ini kiigereirwo igari na muoyo nake onigitherurane kirima kinene gukira irima ciothe kirima-ini kiu na rwimbo rwa Musa ndungata ya Jehova turume makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani-inĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ ndemaga kũnjũrĩrwo yabo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwanake na arĩa rumate ogocaita ndũrĩrĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nake onigitherurane kirima kinene gukira irima ciothe kirima-ini kiu na rwimbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gaturume makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte kirima-ini kiu na rwimbo turume makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte tũgakũnjũrĩrwo majeru yabo igũrũ ritũ nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwanake na arĩa wacaitani nĩtũkagomana Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ nĩtũgakũnjũrĩrwo majeru yabo igũrũ ritũ nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwanake na arĩa rumate ogocaita kĩrĩma-ini kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe haleluya ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen coke ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo tukiheo kigoco ukio urehete igongona rĩaku rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Kamwanoga na wona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre
umenye wi muremi uguo ni wega wathike. Haleluya. Andu a kigoco, timu ya kigoco ni nyue twetereire nigetha mutuhe kigoco na turute magongona maitu ma ngatho twire Ngai ni wega. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Ai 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 ai. Okera nigetha tugoce Ngai witu. Aya. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Atizara tara Ngai tara turadhime. Atizara tara Ngai tara turadhime. Atizara kanitha-inĩ watho twĩke wega. Atizara tara Ngai tara turadhime.
Oye kerede kero toria kasi kerede kero toria kasi kerede kero toria kasi toria Yesu mwagani Ilue toria kasi Ilue toria kasi Totire hado hago kobo Oye anakane nalo toria kasi anakane nalo toria kasi anakane nalo toria kasi toria titomo toria gaimo nane toria gaimo nane aduri toria gaimo Imonana Ekai wa Israeli Ekai wa Israeli Kidogo tu. Wadhani mbona kiangolo yakwa Ohiatero nigeito wakame Atero nigeito Amato iba de mola na wakame Ayabo itakeata kokinera Ayabo itakeata kokinera Wapisha mbona vigerege kwa Bwana Yesu Ahagane maraina wega Koinea Woina ni aria tukanera irone anana Woibora ikanya ikirame ogido Woibora ikanya ikirame ogido Oine mogola demo Oine moida demoide anana Oiare itake atako kingera Oiare itake atako kingera Wapisha mwana vigeregege kwa Bwana Yesu Azoke, akiera kutoke kutokwaya, oiagoma tiwa makeria dieteko, oiagoma tiwa makeria dieteko, oiagoma demola nada kame, demoida, oiagoma itakeata kokingera, oiagoma itakeata kokingera, wapisha mwana vigeregege kwa Bwana Yesu. Kayo gweke kane mwada taje saudo Oi mwada nyane rote mwada ni azoke Achiera kainoka wikokwaya Oi adoma tiwa majori alietako Oi adoma tiwa majori alietako Oi demola nara kame
Zungukia Yesu sasa. Wana ucio ngi utarathiũrũrũka. Tũtirĩ hamwe. Tũkaiyo hamwe. O hanini. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Niro, ye paolo nasira me koko. Oye no paolo niro. Paolo nasira me koko. Me akwake oka ito muinera. Ojare yoro mundo kare naina. Iyoro ma ijoka ito muinera. Ojare yoro mundo kare naina. Iyoro ma ina. Ohanini. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana. Tuone Daudi, ile baki na dua zake, Samueli. Tuone Daudi, ile baki na dua zake, Samueli. Akaito mwindele, akaito mwindele. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana.
Aineira Ngai, Bogore Moire Gomwe. Aineira Ngai, Bogore Moire. Wapisha ngola dinga kwa Bwana Yesu. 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 David. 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 Wapisha ngola dinga kwa Bwana. Godua Daito. Ifukuinera idirania, ikomina ilato hadeketua, mono tuana, tu aikona gimo, mono ni akuna nagia tomae, Daria kirathimo iguru ria tungata ucio Ngai na ndauhitha thakame-inĩ theru ya Gaturume. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria ũtungata wa matu-inĩ, kũrekereria kĩgoco kiumĩte harĩwe, kũrekereria ũtugi wa matu-inĩ na gĩkeno kĩa magegania. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩtwagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha, nĩtwakwambararia mũno mwene ũhoti. Ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kuma rũcinĩ rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩhingũrirwo, arĩa matungatĩte TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, arĩa matungatĩte thĩinĩ wa Theophilus TV, ona arĩa matungatĩte marĩ mwena-inĩ wa online, Ngai kĩgongona kĩama ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtungata ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, wĩgocithie naguo, na arĩa magũtungatĩte na ngoro theru na meciria matheru, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church. Mũgeithie wega no mwĩre gũkũ nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũtungatagĩra Ngai witũ. Mũhĩmbĩrie okorwo nĩ mũndũ hagambũ mũhaga, akorwo ti hagambũ tigana nake, ũmwĩre Jehova arokũrathima. Geithia mũndũ wa kerĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai o tawe, na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ ũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie wĩ mwega. Mũrata wa Ngai wĩ mwega. Na ngeithi cia ũnabii wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai. Wĩ mwega mũrata wa Ngai. Ũhana atĩa? Ũikaire atĩa ũhonokio-inĩ? Ta nĩ akũrutĩre ũira. Na akorwo nĩ mũgũu ũmũreheha, akorwo nĩ agwĩte ũmũreheha, haha twambe tũmũhoere. Mwĩre Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arokũrathima na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Twambararĩrie moko arĩa marĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na arĩa marĩ online. Tũmere arata Ngai mũrĩega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa marĩ nja ya Kenya. Ithuĩ twĩtagwo arata Ngai, ona inyuĩ mũrĩ arata Ngai. O kũrĩa mũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa mũrĩ, o matũũra-inĩ marĩa mũrĩ, Jehova aromũrathima. Mere irĩngĩ nĩ tũmwendete nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Ona rĩrĩa bishop witũ aguthũrwo no mũmũnyitagĩrĩra. Ona oimĩra ndirica no mũmũnyitagĩrĩra. Na agatobora tu nĩ tondũ wa Ngai. Jehova aromũrathima. Mere-inĩ tũmwendete na Ngai amwĩke wega. Na kĩgongona kĩrĩa kĩrahandirwo bũrũri wa Dubai Ngai agĩtũrie. Jehova aromwĩka maũndũ mega na amũmenyagĩrĩre. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ ndiamwĩrire kwambĩrĩria bũrũri wa Arabu. Icera rĩu rĩngĩ nĩ rĩa bũrũri wa Qatar. Tũthiĩ tuge Jesu nĩ mwatha. Tũthiĩ tuge Jesu nĩ kĩ. Tũthiĩ tuge Jesu nĩ kĩ. Na tũtiragũagwo. Kĩndũ kĩrĩa ndĩronire nĩ ndirica ici nene nene hiũ. Haleluya. Tondũ nĩ kũrũgamagwo ngĩti-inĩ ngoimĩra ha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ nga. Na tũkũhunjia Ngai ũrĩa we.
ndaimono ikiendaga na itekwe bururi ucio ungi wa gatatu ni wa Auckland kuria America. Bwana asifiwe sana. Kou tuhurirwo tukenda kuninirwo kuo, tutaenda hapo na tuge Jesu ni mwatha na tutirabatara buroka, ndirabatara gutwarwo ni mo Ngai athiete ku. Bwana asifiwe sana. O kou nikuo tuguthii na twambararie tuge ritwa ria Ngai witu rirotuge na Ngai witu ni nga hurira Jesu witu ruhi. Muru wa Ngai oigire andu aria mwĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩra mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ethiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Wĩra mũtheru atonya ngoro enjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene ndamũthaitha mũkirĩrĩrie mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
mũtheru wĩra mũtheru atonya ngoro enjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakeki njerũ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie Roho mũtheru atonya ngoro enjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene ndamũthaitha mũkirĩrĩrie Amen. Amen. Tera ũcio mũriganĩtie ta ikarathi kahora no humbũrie Amosi 7 nĩ ahumbũria akinya ho nĩ oige amen wakinya ho uge amen 10:65 10:60 twakinya hau mutikiuga amen arĩa makinyĩte ho matikiuga amen Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũngitĩra na kũhonokia Mwathani arogocwo haleluya kamũnogete maiki ĩyo nĩ ĩthondekwo nĩ yambatĩrio hanini maiki ĩyo ĩthĩ hanini kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova nĩ ũũ anyonirie nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũmba ombaga itono hingo ĩrĩa nyeki ciambagĩrĩria gũthethũka rĩa kerĩ na rĩrĩ nĩ gũthethũka kũu gwa kerĩ mũthamaki arĩkia gũtuĩrwo tera ũcio mũriganĩtie mũthamaki arĩkia gũtuĩrwo gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ itono icio ciarĩkia kũrĩa tũhuti tuothe twa bũrũri ngĩkiuga atĩrĩ Mwathani Jehova ndagũthaitha kĩohanĩre Jakubu agagĩtira atĩa nĩ amu nĩ mũnyihĩrĩru Jakubu agagĩtira atĩa tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jakubu nĩ egwĩtira na wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũgwĩtira ũhonokio wa Jesu witũ nĩ wĩtirĩte Bwana asifiwe sana gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa kĩrĩndĩ kĩbangĩte tatĩ Jakubu ndehukio Jakubu ndegwĩka atĩa na Jakubu ndegũkua atakinyĩte na atakinyĩtie rũũru kũrĩa rwagĩrĩire nĩ gũkinyio rĩrĩa ng'aragu yagĩire bũrũri wa Misiri Jakubu ahũtana ihĩĩ ciake Ngai nĩ atũmĩte mwana ũmwe wake mbere kũndũ kwĩna irio noguo nĩguo mũrutĩre wa wĩra wa Ngai nikĩo gĩtũmaga wone amwe anyu nĩ moimagaraga inyuĩ mũgatigwo nĩgetha rĩrĩa kweha mũkamako gwakorirwo mũndũ wetagwo Jusufu nĩwe woimagarĩte no ndoimagarĩte na thayũ ndoimagarĩte na gĩkeno oimagarĩte na njĩra ya kũnyararwo na kũnyarirwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake
na riria ng'aragu yakigeire nigetha nguhihie uhoro ucio mathie gwetha gĩa kũrĩa mathie gwetha irio makorire nĩ mwana ũmwe wao wahithĩtwo bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ bũthi. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhithĩire andũ aitũ mabũrũri marĩa marĩ na nja na andũ mena ruo na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhithĩire andũ aitũ. A Joseph witũ nĩ moimagarĩte na rĩu nĩ mehandĩte wega na nĩ moĩ tuco tuothe. Bwana asifiwe sana. Moĩ nginya gĩkomba kĩa bũrũri wa Saudia. Moĩ nginya gĩkomba nginya korogoco ya bũrũri wa Kataro nĩmo. Moĩ nginya slums-inĩ cia Dubai. Ugo gũtirĩ kũndũ mato. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Jakubu ihinda rĩake rĩa gwĩtira nĩ ikinyu. Na rĩrĩa akinyire bũrũri ũcio warĩ bũthi akorire nĩ mũriũ wahithĩtwo bũrũri-inĩ ũcio nĩ Ngai ũragaya irio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriũ ũragaya gĩa kũrĩa na gĩa kĩ. Mũthamaki nĩ akenirio, mũthamaki Farao nĩ akenirio nĩ maitho make kuona baba wa Jusufu. Nginya ona mwĩtaga mũthe, kĩrĩkanĩro kĩmwĩtĩte mũthe wĩna mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. No ngena mũndũ ũragwĩta mũthe nĩ akũhe kĩ. Ona tiga nĩ inyuĩ mũnjĩtaga mũthe na matharaũ. Mũthe nĩ rĩtwa rĩ tero ũcio mũriganĩte ndũgacoke gwĩta dadi mũthe na rĩtwa rĩu na matharaũ nĩ rĩtwa rĩega. Mwĩtage mũthe na rĩtwa rĩa gĩtĩ. Akĩmũria wĩna mĩaka igana. Akĩmwĩra ndĩ na mĩaka 148. Ndũire nyambatagĩrĩra, njikũrũkagĩrĩra, ngeragĩra, nyonaga. Bwana asifiwe sana. No kĩũria kĩu kĩa mũthamaki wĩna mĩaka igana rĩrĩa athikĩrĩirie rũgano rwa Isiraeli, ona arĩ mũndũ mwaganu Mũmisiri, ona atetĩkĩtie Ngai wa Isiraeli, agĩathana acagũrĩrwo kũndũ kũrĩa kwega. Ndũrĩrĩ-inĩ icio mũrĩ thĩinĩ wacio, mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, tũroka gwaka makanitha kũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki akiuga na agĩathana na akĩra Jusufu monie handũ mangĩhurũ. Nake Jusufu tondũ ndarĩ mũkĩgu na nĩ amenyaga ũyũ nĩ baba, ici nĩ ihĩ cia maitũ ona okorwo nĩ cianjĩkĩte ũru, akĩmenya ngũmatwara kũrĩa Ramasese na Gosheni, kũndũ kũrĩa kwĩna irio nginya cia maitĩka tiga cia kũhanda. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũreharĩrĩria kwarĩrĩria ũthamaki wake tondũ ndũgũthira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ndũkamakio nĩ gũthingithio kũrĩa ũrathingithio. Nĩ ariũ a maitũ guo maragũthingithia. Nĩ andũ arĩa marĩ aku maragũtengeria mũthenya na ũtukũ. Nawe nĩ tondũ nĩ ũraikarĩte ta ũracũnga ũkĩ. Wakwa wĩtoro wĩke atĩa? Nĩ mũranyita. Ndĩ mũnjĩraga njaragia na thimo no nĩ tondũ ndĩmũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watengerio nĩ arĩa nyũkwa. Watengerio nĩ arĩa nyũkwa we ndũkama. Na ndũkae kũmaruma kana kũmorota. Ona ndũkae kũmetĩria mwaki wa Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩ ũrorete gũthiĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wogeni ũgatuĩke gavana. Na inyuĩ muoka mwĩna ng'aragu ngoiga mũihũrĩrwo we. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa Jakubu gwĩtira. Na ndũgwĩtira kwĩna thayũ. Ndũgwĩtira kwĩna gĩkeno. Ngai witũ egocithagia agĩka wega na agĩka. Na nĩgetha Ngai akũrathime na akwambararie to nginya ahũthĩre thayũ. Nĩ ahũthagĩra violence. Akona na gĩkĩ kĩmũndũ rĩ nĩ kĩritĩire haha. Bwana asifiwe sana.
uyu mundu ndamwirite oimagare ni angathi gugoko. Bwana asifiwe sana. Na magakinyate. Bwana asifiwe. Maticeragirwo. No ndukana morote na ndukanae kumaruma tondu ni maguru ma Muisiraeli mekagirwo hinya nigetha hinya wa Ngai woneka na nigetha utorania wa Ngai weke atia. Bwana asifiwe sana. Tondu ndana rugama haha ngamura nitukuhunjia thi ino yothe ri kamutanjuragia thi ino ekambiriria kuhunjio ri inyuĩ mwaga kuria gugatuma mukambiriria kurira oi bishop witu ni gukirwo ta Njuguna iraratindite hingite nie thekagai hindi yo nani ndi nyama-ini tondu Bwana asifiwe sana tondu ndiramenya wira uria Ngai aharire na gutiri mundu ungihota kuhingiriria. Bwana asifiwe sana. Wira uria Ngai ahaririirie ni munene na tukuruta hamwe na inyui tugutwarana hamwe na inyui tondu inyui ni inyui ituge iria Ngai athurite ituge ciena moko matari magacu moko mataitite thakame moko mambarario na iguru kwi Ngai uyu Ngai ni araigua na agathikiriria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganitie wiharirie undu uria ingiguthaitha mani urute wira na kio mawongongerere sadaka matigaguka na 50 tafadhali ongongerera tu tondu wira ni moi. Tero cio muriganitie matiganaga na 50 ma seriously mugutha guthio mwire maburatha matigori mutiga wana 50 ndingi kinya kataro no ikinye no ringi rugendo rutinikire ki tondu ngukwihũthĩra indo cianyu kamurenda hũthĩre ciau na 50 ĩyo ta makacenjia andũ a Ngai. Mwathani arogocwo na inyuĩ Ngai amwararamirie mĩhaka Ngai araramie biacara cianyu Ngai atũgĩrie wĩra wa moko manyu tondu nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndukae kũhotithia kĩ bara na 50 tondu tutiringaga ciama tuge ati 50 nwe tuike igana ri no ni tuthomaga kiugo kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini oguo noguo Ngai oigite ni ekurathima wira wa moko wakirathimirwo wira urathuna niki nduruta indo nyingi. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganeti ucenjie murutire kuma umuthi tondu wira ona ni wase ndamuririe atiriri kiumia kirariho anga nĩ tũkũnyua muma ma ona tũtanyuĩte gũgĩo na muma witũ nĩ wa kĩro no nĩ tũkaũnyua Sunday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ Pastor Lucy na tondu tũrutaga magongona manene rĩrĩa kũrĩ ageni no tũgakorwo na igongona rĩa ũbumba kanitha-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Naleke inde mwire kumakio ni kwega. Hallelujah. Nigutumaga na njira cia magongona ihingo. Bwana asifiwe sana. Na ndukanarume mundu. Ngai witu ti wa kwiyuriria toguo njiguire mukihunjirio ni pastor witu rucini thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ati kahoro kanini haha na kangĩ kanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ti wa uiru, Ngai witu ti wa ruthuro, Ngai witu ti wa rumena. Ngai witu atuhete wira muritu muno wa kuhoyagira nginya thu citu. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu gwĩtira. Mwathani arogocwo muno. Twĩra-inĩ ya kaigana komire andũ a Ngai gĩtũgĩthome ya kerĩ gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ itono icio ciarĩkia kũrĩa tũhuti tuothe twa bũrũri ngĩkiuga atĩrĩ Mwathani Jehova ndagũthaitha kĩohanĩre Jakubu agagĩtira atĩa nĩamu nĩ mũnyihĩrĩru. Gũkĩgĩa na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũcio Jakubu atũũraga makĩambĩrĩria kũmoca nĩ tondũ wa ng'aragu.
makiuga nĩ ihinda rĩa kumagara tũthiĩ tũgethe gĩa Mwathani yaike. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ugo ndukamakio ni microphone. Guku twahunjirie gutari kioro mwaka na mieri ina. Na tukihunjia gutari microphone mwaka na mieri 6 na Ngai agitigwa rionga. Bwana asifiwe sana. Uguo wona kigongona ikihana uguo nikiriheirwo thogora wakio wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Uhoro wa kuohanira ni ukorwo thiini waku. Uhoro wa kurekanira ni ukorwo thiini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri, Jehova agikiricukwo laini ya 3 ni undu wa uhoro ucio we Jehova akiuga atiri undu ucio ndugugituika uguo. Hallelujah. Uria thu ibangite tiguo guguikara uria Jehova abange. Ene muraigua. Bwana asifiwe sana. Na gitumi ni riri, tahumburia thiini wa ibuku riri Amosi 1 laini ya 11 ugucoka na thutha haha hanini. Amosi 1 laini ya 11 ni wakinya hau 10:61. Maandiko maroiga atiriri, ndenda tuthome nginya laini ya 13 na 14. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondu wa mehia matatu ma Edomu ri, eni ona kumakiria nginya manari, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ we nĩ athingatanire na mũrũ wa nyina na njomo, akemira tha ciothe na marakara make magatamburanaga mategũtigithĩria, na agatũũra atũkũyanĩte matuko mothe. Uga matuko mothe. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 12 na 13 nigetha nyingĩre harĩa ndĩrenda. No rĩrĩ nĩngahurĩria Temani mwaki. Itũũra rĩrĩ rĩa Temani rĩarĩtio ũhoro warĩo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Habakuku, tondũ nĩ bũrũri ũmwe wa irĩma nyingĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Isaia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩngahurĩria Temani mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Bozara. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwaki ũrahurio nĩkĩ? Na mwaki ũrendwo ũrambie nyũmba cia ũnene nĩkĩ? Na haha nĩho ndĩmwĩraga hakinyaga ngari ta Jeremia nathi. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, laini ya 13, tondu wa mehia matatu ma ciana cia Amoni ri, eni ona kumakiria nginya manari, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Tathikĩrĩria ũigue waganu ũrĩa ũrĩ kuo nginya bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ nĩ matũrire atumia a Gileadi me mahu, nigetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri mahu ma atumia nĩ monohetwo. Ruciaro rwa atumia nĩ runohetwo. Ciana nĩ ciũragĩtwo. Thakame nĩ itangĩkĩte. Ngai ndekwaga kũherithia.
Bwana asifiwe sana. Na ndekwaga kunuha uthamaki wothe uitite thakame. Mwathani arogocwo. Uthamaki wothe uitite ki? Mahu ma atumia nĩ magĩirwo kĩene. Maciara ma nda ya atumia nĩ magithĩtio thayũ. No nĩ ihinda rĩa Jakubu etire, na Jakubu arũgame wega, nĩgetha mũndũ wothe mũgeri ngero Ngai ũyũ wa kũrĩhĩria kinya nĩ kũrĩhĩria arĩhĩrie atumia aya monohĩirwo rũciaro rwao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ngai nĩ egwĩka atĩa? Tareke ngũcokerera-inĩ ya 13. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, ugai tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Ngai ũrĩa oigĩte nĩ ekũherithia bũrũri, Ngai ndegũcenjia. Ngai ũrĩa oigĩte nĩ ekũnũha ahoi mĩhianano, Ngai ndegũcenjia kana agarũrũke. Njuge kana njage kuga nĩ tondũ wa gwĩtigĩra kũherithanio kwa Ngai witũ gũtikwaga gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Anene na athamaki mathikĩrĩrie na maigue. Tũrai tu nda cia atumia aya, cionũhei tu na mũthiĩ na mbere. Mahu ma atumia aya makuĩtwo mĩeri 9 nĩmo magithĩtie kĩene. Nĩ mũnyararĩte ũciari wa atumia aya. No kwĩ Ngai ũtegũtĩra kũrũĩrĩra Jakubu. Kwĩ Ngai ũtegũtĩra kũrũĩrĩra Mũisiraeli. Kwĩ Ngai ũtekwagwo ho ruo-inĩ rũrũ rwa mũtumia ũtũrĩtwo nda ena ihu arorete gũthiĩ gũciara. Kana mũtumia ũciarĩte rũciaro rwake rũkagio hinya na rũkonũhwo. Ũyũ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ Ngai. Ũyũ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũrahanda handa nĩ thĩna waku. Na ndũikara ũtonete gwĩtira gwa Isiraeli gũkĩrũgama. Ndũikara ũtonete kũgacĩra gwa Isiraeli gũkĩhotanĩrwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ matũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Gũtirendwo kwario mũno thikũ ici, tondũ wario kũgĩrwo nginya Homa Bay. Rĩu ta njĩra atĩ angĩkorwo nĩ kũroimwo gũkũ gwathio Homa Bay, kuma haha nginya Njatha-inĩ Gĩthiro wa Waithĩra ũgwĩka atĩ? Githĩ ti hakuhĩ mũno? No tũtiĩtigithĩria kugĩrĩria waganu, tũtiĩtigithĩria kugĩrĩria ũhoi wa mĩhianano. Tuge ũguo tiguo Ngai witũ ata? Noguo tiguo Ngai witũ arenda. Ahunjiai mũhũne, ainiriai mũhũne, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa. Tũrai atumia aya mahu biũ, rũciaro rwao rwagio hinya. Ngai ũrĩa ũtiragĩrĩra Jakubu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ũrĩa waragĩrĩria Mũisiraeli arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na Ngai ũyũ ndetigithĩria. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Na ndĩramwĩrire mũkage na tũratũ twa laba. Nĩndĩrakorwo ndamwĩra na mano iratũ cia ngothi mũrekĩra kanitha. No nĩ tondũ wa kũrũga na kũinĩra Ngai, ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. To gũkũ tũtigiũkaga tici tũkaga kũinĩra. Bwana asifiwe sana. Mũtiũke tũinĩre Ngai. Haleluya. Atĩ na mwĩkĩre tũratũ twake. Haleluya. Nĩkĩ mũtaracokerithia?
athuri mũtioka tũinĩre Ngai tũrũge tũinĩre Jesũ Mwathani ni athuri mũtioka tũinĩre Ngai tũrũge tũinĩre Jesũ Mwathani ni tũrũge tũinĩre Jesũ Mwathani tũrũge tũinĩre Jesũ Mwathani ni atumia mũtioka tũinĩre Ngai tũrũge tũinĩre Jesũ Mwathani ni tũrũge tũinĩre Jesũ Mwathani tũrũge tũinĩre Jesũ Mwathani. Amen, amen, amen. Uguo ukage wiharirie kuinira Jesu Mwatha. Bwana asifiwe sana. Tarakia gucokerera raini ya 13. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona gwĩka atĩa? Thomai na hinya tiga iguoya. Ona ndingĩhũndũra kũherithio nĩ ũndũ nĩ matũrire atumia a Gileadi me mahu nĩgetha meyaramĩrie ndwere. Ũguo nĩ monohĩte ciana nĩgetha meyaramĩrie ũthamaki wao. Nĩ moragĩte mbeũ njĩthĩ nĩgetha meyaramĩrie ũthamaki wao. Na ngwĩra gĩtiandĩkĩirwo kwao. Gĩkĩ kiugo gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũ. Korwo kĩandĩkĩirwo gwitũ kwa bamĩrĩ itũ gĩtingĩahĩtũkire gwa Kenya Literature Bureau, tondũ nĩ kĩngĩambire gũthuthurio. Mwathani arogocwo. Alafu ũkĩmenye gwitũ tũtirĩ ngumo. Baba itũ ndarĩ handũ oĩkaine. Ona wĩra ũrĩa arutĩte mũnene ũngĩatũmire amenyekane nĩ wocimeni wa thukuru. Na wocimeni ya thukuru ũmenye matiheagwo kĩ? Gĩtĩo. Ona rĩngĩ nĩ kwĩrutĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ, no rĩrĩ nĩngakĩrĩrĩria rũirigo rwa Rafa naguo ũrambie nyũmba nĩgũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Toigai haha na hinya. Nĩgũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbara, ona kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na hau oiga ngoma ciaka ũkarora ũriganĩtie nao. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ ona atumia kũ? Ũguo atumia marĩ ngoma ciao. No agũkũ kanitha nĩ ahonoka. Na nĩ matumia metũkoma twao. Moraga mũthenya magacoka ũtukũ. Mathekagia rĩngĩ ndĩrĩ o nyiki. No ti agũkũ. Agũkũ nĩ makindage. Mwathani arogocwo. Atĩ magũrũ marĩa mandutĩte gũkũ no mamanjokia. Na mũndũ agoka na ũira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma. Athuri arĩa marĩ atumia Mwathani arogocwo. We nĩwe ũĩ ngoma cia mũndũ? Alafu gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ngoma cia sister yake. O mũndũ amenyaga ngoma cia Mwathani arogocwo kanitha. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu Kristo wa Ngai. Na nĩ thiĩte igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia. No ngoma ciaka no igũthekie. No nĩ wona nĩ maandĩko? Kana tũcenjie? Bwana asifiwe sana. Tari we nĩ ũĩ tũkoma tũrĩa tũgũkũgiaga rũcinĩ ũkĩharĩria kana ũkĩharĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kana nĩ ũkũrakarĩirwo kana ndũkũrakarĩ? Niĩ Ngai witũ nĩambĩte kũhe ritaya. Thengiũ Mwathani. We wambaga kũhe andũ kĩhurũko. Niĩ ndĩ leave.
nĩ haku kahũra niĩ ndĩ ribu ũrĩrai Jesũ witũ rũĩ na nĩ wega gũthiaga ribu no nĩ ribu hono. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ tumai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Haleluya. Gũkũ tũikaraga tũkenete nĩ tondũ wa kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa Mwatha. Waheo leave original nĩ Ngai we ũgathiĩ leave na ũkahore na ũkahingũria maitho kĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. No menye ũgĩthiĩ leave akoragwo na gĩtũ na gĩkoragwo gĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ igana manathiĩ leave? Nĩ igana me leave? Ngai no niĩ nyiki ĩkangũgũithia kanitha wa Ngai. Ngai ũgĩteithie ndigatebebia andũ aya ona ndĩ leave. No nĩ leave ya rũhuho rwa ngoma. Nĩkĩ mũroiga kamũndorete? No nĩ mande. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitu kiehere hau ha ngoma ciaka tondũ atumia mahota kwaga kũhotha. Ndikwenda mage kũhotha tondũ ũrĩa mambia kũndora nĩ thĩna. Pastor Wainaina nĩ ũratũngana na karũhuho gaka. Oh. Ate ka Pastor Wainaina kena hinya gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ewe Pastor Lucy nĩ kũrĩ ngoma cia arũme? Atumia nĩ mũkũrũgamio kanitha. Maandĩko matakiugĩte ngoma cia arũme. Na manengo mũrũgamia gĩathĩ inyuĩ atumia. Rekei tũhũthĩre maandĩko maroiga ngoma cia kĩ? Ngai akĩrĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo we mwene o hamwe na anene ake. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. No rĩa Ngai oigĩte ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ. Bwana asifiwe sana. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩ na kĩ? Na Ngai witũ ndegũcenjia kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ũnũhu ũrĩa ũrĩ thĩ Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ arawona. Ũnũhu na ũiru na waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki no arawona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tigai kũnũha ũmbi wa Ngai witũ. Tigai kwananga ũcamba ũrĩa ũkũrũĩrĩra wĩra wa Ngai mahinda maya tũrĩ. Tigai kũnũha gĩkeno kĩrĩa gĩtagwo gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tigai kũnũha. Athuri mwĩtagwo itugĩ metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanagia
matirikanaga makiriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugĩ matire maundu anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Bwana asifiwe sana. Anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa kĩ? Tigai kũnũha ũhoti ũyũ. Tigai gũtathũra mahu ma atumia mũnine ũhoti wao. Tigai. Bwana asifiwe sana. Tigai kũnina gĩkeno tondũ airĩtu metirwo ikeno. Ũguo mũirĩtu nĩ ta ihũa. Tigai gũtema mahũa maya. Nimo marabatarania mawabici marĩa mekuo rũciũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũnina ũhoti ũyũ. Tigai kũnũha ũhoti ũyũ. Na inyuĩ athuri arĩa mũikarĩire itĩ. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ. Kinyiai hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ mũratira mohoti wanake aya? Nĩ maũndũ marĩkũ mũratira ma gĩkeno kĩa airĩtu aya? Githĩ mũtihetwo chance? Nĩ ũkorio ndakũnengera gĩtĩ gĩa kanitha ũikarĩre rĩ, warĩrĩirie kanitha wa Ngai atĩa? Warĩrĩirie anake atĩa? Ndakũnengera gĩtĩ rĩ, ndakũnengera gĩtĩ rĩ, warĩrĩirie mbeũ njĩthĩ atĩa? Kana niwe watindĩkagĩrĩria ũhoti ũninwo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kũnina ũhoti wa Ngai. Tigai kũnina gĩkeno kĩa Ngai. Athuri na inyuĩ mwĩtĩ-inĩ cirai na kĩhoto. Tigai gũtongorio nĩ Ngai yanda. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka nĩ ngakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba nao mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩkĩrĩra nda cianyu tarĩ. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka nĩ nga. Wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba nao matienda Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wĩ mũthuri tiga gwĩkĩrĩra nda yaku tarĩ Ngai, ũnine ũhoti wa Ngai. Wĩ mũtumia tiga gwĩkĩrĩra nda yaku tarĩ Ngai, ũnine gĩkeno kĩa Mwathani. Thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa matũũra, ona thĩinĩ wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ngoragwo njetereirwo njugue ũrĩa nguga, ũguo nĩguo ndo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na mĩtambo ya Theophilus TV, ndoiga athuri arĩa meitĩ-inĩ tigai gũcirĩra ũcamba kana ũhoti ũru. Ũririkane onawe nĩ ũciarĩ, tua wĩtuĩre. Tua wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno.
Maandiko makoiga thiini wa Amos 7 laini ya 4 atiriri twacoka haria Amos chapter 7 verse 4. Mwathani Jehova neo ningi anyonirie ni atiriri Mwathani Jehova ni hindi etire mwaki acirithie kirindi naguo ukirambia mai ma kuria kuriku muno ukienda kurianiria o gwata bururi. Bwana asifiwe sana. Tigai kureka marakara ma Ngai matukinyirire. Tigai gutuma bururi uthahe ni tondu wa guitwo gwa thakame itari undu wikite. Tigai kureka mwaki uyu urambie ng'aragu igie kuo ona mai marure. He muthuri wainite rwimbo mai ni maruru nake atwarithirio hindi ya thirikari agacuria kirora na hamwe. Ona riu mai no na ni family imwe ciategeririe muthuri ucio kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Wathiĩ wabici ukienda ũteithio wakora mũndũ nĩ mũrakaru woiga ũteithio gakwĩra ndĩ mbici tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Ti-itherũ mai nĩ marũrũ na marakara marĩ nginya na andũ arĩa marĩmagia mabuti. Marakara me thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndamũthomithirie ũhoro wa marakara na ngĩmũhe example imwe bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ. Mwanake akoima Nyĩrĩ na marakara agathiĩ o Eldoret university ĩmwe na akoraga mũirĩtu kuo nĩ ũndũ wa maraka tondũ maĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ maya marũrĩte andũ othe makarakara na makahũrwo na ũgũrũki wa marakara. Nikĩo kuona gũtirĩ na tha na atumia matiraga kũnũhĩrwo rũciaro rwao tondũ wa marakara. Bwana asifiwe sana. Ngai arohonokia bũrũri ũyũ marakara-inĩ macio. Ngai aroiguĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya tha tondũ nĩ bũrũri ũmwambararagia. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai twakwĩra tũririkanĩre bũrũri witũ. Twehererie marakara marĩa marĩ kuo. Ugai na hinya Ngai twehererie marakara marĩa marĩ kuo. Mahu ma atumia nĩ monũhĩtwo. Ngai eheria marakara maya. Rũciaro rũnyinyi nĩ rũnũhĩtwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra twehererie mũthiro ũyũ. Twehererie marakara maya. Twehererie ũru ũyũ. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie. Nĩ ithuĩ tũgũkararĩtie. Nĩ ithuĩ tunĩte watho waku. No Ngai tũrekere. Ngai rekera bũrũri witũ. Ngai rekera bũrũri ũyũ. Iguĩrĩra bũrũri wa Kenya tha. Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Maĩ nĩ marũrire mũno. Ikuũ ici nĩ ciongererekire mũno. Mahu ma atumia nĩ matathũrirwo mũno. Rũciaro rwa atumia nĩ rũnũhirwo mũno. Ruo nĩ rũingĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha Ngai.
tuiguirire tha we mũrĩithi ũrĩ tha, tuiguirire tha we mwene ũhoti, we Ngai mwene hinya tuiguirire tha, twanĩrĩra twakwĩra tuiguirire tha. Jakubu ndangĩtira ta mũtirĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we wĩ Ngai. Maĩ maya nĩ marũrire mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩhire mũno, thĩna ũyũ Mwathani nĩ ũingĩhire mũno, guoya ũyũ nĩ ũingĩhire mũno, imakania ici nĩ cingĩhire mũno. No twagũthaitha we Ngai wa igũrũ, we ũhoyagwo na ũkaheana, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha. Nĩ njũĩ nĩ kũinamĩrĩirwo mĩhianano, nĩ gũitĩtwo thakame, no Ngai ndakũhoya ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũiguĩrĩre bũrũri wa Kenya tha. Reke mahu ma atumia aya matige gũtathũrwo nĩ anene, reke ciana ici itige kũgerwo ngero Mwathani. Ndagũthaitha we mwene ũhoti, we Ngai ũiguaga tha, twagĩra kĩene arĩa maraita mena moko ma ũiti wa thakame, twagĩra ũnene wao kĩene, twagĩra ũtonga wao kĩene, twamagithia thayũ me mawabici-inĩ, na twetĩkia we wĩ Ngai. Wĩgocithie Mwathani, thakame ĩno nĩ ingĩhire mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩhire mũno, maĩ maya nĩ marũrire mũno. Nĩ thengio Ngai we ũiguaga tha, tirĩra Jakubu gĩthithi gĩaku gĩa tha, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Isiraeli. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Ngai tũiguĩrĩre tha tu, tũiguĩrĩre tha tu we Jehova, tũiguĩrĩre tha tu we Jehova. Andũ no kwĩhurĩria marehurĩria na hao, mũndũ aragucia mũrengeti mwena ũrĩa rĩ, mũndũ arethera gĩa kũrĩa na njĩra ĩrĩa nayo, no Ngai iguĩrĩra thĩni aku tha, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha, iguĩrĩra bũrũri waku tha. Twanakũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũgatũthikĩrĩria na ũgatũigua, ndaneana bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku. Kwĩ hĩndĩ Paũlũ agereire ruo-inĩ, agĩkwĩrwo nake no wa mũhĩrĩga wa Benjamin, agĩkwĩrwo nake no Mũisiraeli, no ndũkarekererie kĩherithanio. Ona niĩ nĩ gũciarwo njiarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, na ngakũrĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, na ngaciarwo ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Mũgĩkũyũ, rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, ngĩkwĩra ruo rũrũ reke rũkinye mũthia, maithori maya reke makinye mũthia. Atumia nĩ monohĩirwo njiarwa ciao, mahu mao nĩ matathũrĩtwo menda Mwathani. Igua tha Mũrungu ũrĩ hinya, igua tha Mũrungu ũrĩ ũhoti, igua tha Mũrungu ũrĩ hinya. Twaharũrũkia thamaki wothe wa nduma ũrĩa ũretia thakame bũrũri-inĩ, rekereria mwaki waku ũrambie, ũnyũrie na ũng'ũrie nginya maĩ marĩa maranyuo nĩ arĩa marĩ na ũhoti na arĩa marĩ na hinya. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, iguĩra bũrũri witũ tha, iguĩra bũrũri witũ tha. Marakara maya nĩ makĩrĩte Ngai, ruo rũrũ nĩ rũkĩrire Mwathani, roho ũyũ wa guoya nĩ ũkĩrĩte Ngai, imakania ici nĩ ikĩrĩte Mwathani, njũragano ici nĩ ikĩrĩte Ngai. O mũndũ areyethera ũnene na njĩra yake, moko marĩa mothe maitĩte thakame bũrũri-inĩ, ona mangĩhera ndũngĩmaigua. Ndagĩra moko mothe maitĩte thakame kĩene, marĩ wabici-inĩ twamarutũrũra wabici, twamarutũrũra wabici ici. Ithuĩ no tũremwo, no we Ngai ndũngĩremwo. Reke hinya waku wonekane, reke ũtũrania waku wonekane, reke thayũ waku wonekane. We Jehova Jire, we Ngai mũigua tha, we Ngai ũhotanaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Nĩ twĩrĩgĩrĩire hinya waku, nĩ twetereire hinya waku, nĩ twetereire ũtũrania waku. Twarũgama na magũrũ maitũ na twambararia moko maitũ na igũrũ na kũrĩ we, twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũkũiguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, we nĩwe Ngai ũrĩa ũkũiguĩrĩra anake na airĩtu tha, athuri na atumia na ciana cia ngenge. We nĩwe ũkũmaiguĩrĩra tha, nĩwe ũgũtũiguĩrĩra tha, nĩwe Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha.
thengio Ngai kĩgongona kĩama Jakubu egũgĩtira atĩa ũtamũtirĩte we Jehova Jire ruo rũrũ nĩ rũingĩ thĩna ũyũ nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona kĩama maithori maya no maingĩ mbugĩrĩri ĩno nĩ nene nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twĩta kĩgongona gĩa Theophilus na tuoiga nĩ twahera Ngai nĩ twahera Mwathani nĩ twahera mehia ma bũrũri ũyũ nĩ kũhoetwo mĩhianano nĩ kwambararĩtio Ngai nyeni nĩ gũitangĩtwo thakame no nĩ twahera na nĩ twaregana rũciaro rwitũ nĩ twaregana mbeũ njĩthĩ nĩ twaregana anake aitũ nĩ twaregana airĩtu aitũ nĩ twaregana rũciaro rwitũ twoiga rũtikũnũhwo rĩngĩ nĩ athuri arĩa maikarĩire itĩ mateithie no mahotithie gũtua cira na kĩhoto tondũ we wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na rĩkorwo twataũkwo nĩ mahinda marĩa Ngai arekereria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ turia maru maku ma ngoro na ma mwĩrĩ tuthaithe Ngai twĩre Ngai witũ aiguĩrĩre bũrũri witũ tha nĩ ihinda rĩa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai bũrũri ũyũ nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai Jehova tũiguĩrĩre tha we Ngai tũiguĩrĩre tha we Ngai tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega o mũndũ nĩ atumũre kanua gake athaithanĩrĩre bũrũri wa Kenya mũndũ athaithanĩrĩre bũrũri ũyũ Ngai igua tha kaitha ciathire kũ Mwathani ũyũ kaitha ciagĩte narĩ ithaa rĩmwe hinya ũyũ wothe ũrahũthĩka wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame umĩte kũ ũhoti ũyũ wothe ũrahũthĩka wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame umĩte kũ ũhoti ũyũ ũrahũthĩka wa kwananga na kũnũha atumia marĩ mahu umĩte kũ ciana iria iciarĩtwo nĩ atumia ũnũhu ũyũ umĩte kũ rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra nĩ twahera maũndũ maya tuonete na tũkaigua nĩ twahera maũndũ maya Jehova Jire igua tha we Ngai kĩgongona kĩama igua tha we Ngai kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ririkana tũciarĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ ona tũngĩthiĩ mabũrũri-inĩ mogeni tũtingĩiganĩra ona tũngĩthiĩ rĩũrĩro tũtingĩiganĩra no tũiganĩre gũkũ tondũ nĩ kuo gwitũ twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ hinya tũgĩkwĩra tũririkanĩre tu bũrũri ũyũ maithori nĩ maingĩ na ruo nĩ rũingĩ thakame nĩ nyingĩ tehĩtie itĩkĩte tĩri-inĩ nginya tĩri ũyũ ũgathaha tĩri ũyũ nĩ mũthahu Ngai nĩ tondũ wa gũitwo thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte no nĩ twahoya tũrekere we Ngai kĩgongona kĩama tũrekere we Ngai kĩgongona kĩa igũrũ Jakubu agĩgĩtira atĩa Jehova Ngai kĩgongona kĩama twagũthaitha we Jehova Mwathani mwene hinya mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ korwo wĩ Ngai witũ.
ndatũraga thĩ no ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra arĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginya igũrũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na mũrato wayo nĩ kũhĩtithia andũ inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cioroama itigatuona rĩngĩ ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo ĩbũi na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ mũthenya wakinya na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa na ithuĩ tũgakenaga atĩa mathĩna mathĩno thũ cioroama itigatuona rĩngĩ na inyuĩ
Ine ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra mwimenyerere itho ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo ĩwoi na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ mũthenya wakinya ui na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa ĩwoi tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciaurũka mathĩna itigatuona rĩngĩ tene na tene. Thengiũ Ngai, nĩ tumagĩrĩra ũhinga-inĩ wa maũndũ maingĩ, nĩ tũimĩrĩire ũhinga-inĩ wa ũthamaki, nĩ tũimĩrĩire ũhinga-inĩ Ngai kĩgongona kĩa mawonene, ona tũkiumĩrĩra ũhinga-inĩ wa maũndũ matiganĩte, tũkĩaga mahinda ma gũtuĩria kĩrĩra harĩ we, tũkĩaga mahinda ma gũtuĩria ũhoro harĩ we. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhonokie. Nĩ tuorirwo nĩ mahinda ma gũtuĩria ũhoro harĩ we, nĩ twagire mahinda ma gũtuĩria kĩrĩra gĩaku. Rĩu tuumĩrĩire ũhinga-inĩ, tumĩrĩire mehia-inĩ, tumĩrĩire mũthiro-inĩ, no twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai, twakwĩra tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Jehova, tũiguĩrĩre tha mwene hinya, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũimĩrĩire ũhinga-inĩ, tũimĩrĩire maheni-inĩ, Jehova nĩ ithuĩ tũimĩrĩire maheni-inĩ, tũkĩũrwo nĩ mahinda ma gũtuĩria kĩrĩra gĩaku, tũgĩikũrũka Misiri tũtakũhoete rũtha, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twahera mwene ũhoti, tũimĩrĩire maheni-inĩ maingĩ, tũimĩrĩire ũhinga-inĩ mũnene, tũimĩrĩire handũ tũtorĩtie njĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ twakũgoca mũno mwene kĩgongona, we ũiguagĩra andũ aku tha tũiguĩrĩre tha, we mwene hinya tũiguĩrĩre tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha Mwathani. Maithori ma atumia nĩ maingĩ, maithori ma athuri nĩ maingĩ, maithori ma anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana cia ngenge nĩ maingĩ, no nĩ twahera Ngai, nĩ gwĩkora twekorire, tumĩrĩire maheni-inĩ, tumĩrĩire ũhinga-inĩ, tũkĩũrwo nĩ mahinda ma gũtuĩria kĩrĩra harĩ we. Tũrekere Ngai, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twĩtuĩragia kĩrĩra, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twĩkũhoyaga Ngai, tũtirĩikũrũkaga Misiri tũtakũhoete rũtha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ. Ngai, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Nĩ tũhĩtĩtie njĩra, nĩ twahĩtirie njĩra, harĩa tuoimĩrĩire ũhinga-inĩ. Ngai tũrekere, nĩ twarigirwo nĩ gũkũũrana roho wa ndamathia, tũkĩrigwo nĩ gũkũũrana roho wa mũcukani, tũtiahotire gũtuĩria ũhinga watariĩ ta wa mũici, Ngai na kana wa mũtegi wa nyoni. Tũkĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya we nĩwe ũheanaga, we nĩwe wambararanagia,
tugĩciria nĩ ithuĩ. Tũrekere Ngai, tũrekere Ngai. Thank you Ngai. Eheria ruo rũrũ, eheria maithori maya, eheria ruo rũrũ. Atumia nĩ matathũrĩtwo nda ciao, rũciaro rwao rũkonũhĩka. Ngai igua tha, igua tha mũrĩithi ũrĩ tha, igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Jehova Jire, wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũkagĩa. Jehova Rafa, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Rohi, wĩtagwo marĩtwa ma kũgegania magagũkenia. Thutha wa igongona gwĩtĩkĩrĩka, nĩ twahera Mwathani nĩ kwaga gũtuĩria kĩrĩra harĩ we. Nĩ twahera Mwathani nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ ũhinga. Nĩ twahera Mwathani nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ ndaimono njũgĩ na tũkĩmiuma thutha. Nĩ twahera mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twahera nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa twabuatire. Nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũũ Ngai. Nĩ ithuĩ twainire maathani maku. Twaikũrũkire Misiri tũtakũhoete kĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Nĩ twahera. Thank you Lord. Ngai tũtongoria rĩwe. Ngai tũtongoria rĩwe. Tũrona nduma kwĩ mũthenya. Tũtongoria rĩwe. Tũraigua heho kwĩ riũa. Tũtongoria rĩwe. Tũtongoria rĩwe. Tũtongoria rĩwe Ngai. Tũtongoria rĩwe Mwathani. Tũtongoria rĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtongoria rĩwe mwene ũhoti. We ũiguagĩra Jakubu tha. Ũkamũhe kĩanda gĩa gwĩtiira nakĩo. Tondũ nĩ ũmwendete na nĩ ũmũrathimĩte. Twahoya twĩtiire nawe. Ũtũiguĩrĩre tha. Ũtũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Na ũiguĩrĩre bũrũri ũyũ tha. Iguĩrĩra athuri a bũrũri ũyũ tha. Iguĩrĩra atumia a bũrũri ũyũ tha. Iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana cia ngenge a bũrũri ũyũ tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mwene hinya. Tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha ũhinga-inĩ ũyũ. Tũiguĩrĩre tha wara-inĩ ũyũ. Tũiguĩrĩre tha maheni-inĩ maya. Tũiguĩrĩre tha mĩtego-inĩ ĩno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio. Tũiguĩrĩre tha mĩtego-inĩ ĩno. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ tha. No tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa. Ingĩenda kuona kũraya. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ. Ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie.
ũndogorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende no Mwathani na ũtheri waku mwega ũndangarie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndangarie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithia ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega we ũndangarie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndangarie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ye Mwathani na ũtheri waku mwega rũgama na igũrũ na niĩ ndĩ kũraya
ambararia moko maku na iguru Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia Mwathani na ũtheri waku mwega ambararia moko maku na iguru undogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa tuohere macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi witũ nĩthirĩte rĩu twakuoya tũtongorie na mothe mega tũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa tuohere macio ambararia moko maku wega ya ũremi witũ nĩthirĩte rĩu twakuoya tũtongorie na mothe mega tũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa tuohere macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi witũ nĩthirĩte rĩu twakuoya tũtongorie na mothe mega tũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende ona rĩu ndũkenetio mũno nĩ tha ciaku nĩũndũ nĩ ũrĩ tũtwaraga njĩra na ũtheri ũcio na gwake ithuothe nĩtũgakuona na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ndakuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani witũ tuohere maya mothe mĩaka ĩyo ya ũremi witũ nĩthirĩte rĩu twakuoya tũtongorie na mothe mega tũmenyithagie rĩu Mwathani
ni witũ tuoere maya mothe mĩaka ĩyo ya ũremi witũ nĩ thirĩte rĩu ndakwĩhoya tũtongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩũndũ nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheru ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũhotani-inĩ waku, tũrekere makinya marĩa twakinyire matiagũkenirie, rũnga makinya maitũ, tũrekere Ngai mĩario ĩrĩa twaririe ndĩagũkũgocithĩrie, nĩ twamĩhera Mwathani, nyĩmbo iria twainire itiakũgocithirie nĩ twahera Mwathani, magetha nĩ ũitangĩki wa thakame, magetha nĩ atumia gũtũrwo mahu na kũnũhĩrwo njiarwa ciao, nĩ nyĩmbo twainire itakũgocithirie, twainire nyĩmbo itarĩ na Ngai, twainire nyĩmbo cia Kaini, nyĩmbo itarĩ na Ngai, nĩ twahera tũrekere Ngai, nĩ twahera mwene ũhoti, nĩ twahera mwene hinya, tũtongorie no tũiguĩrĩre tha, rũngĩrĩria makinya maitũ mwene thayũ, nĩ twahera we ũtiragĩrĩra Jakubu nĩ ũndũ wa kũmwenda, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, nĩ twahera Ngai, ririkana bũrũri witũ, nĩ twahera nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe, twahera mehia ma thamaki na atongoria othe, twahera mehia ma honge ciothe cia borithi, twahera mehia ma honge ciothe cia tirĩrĩri bũrũri, nĩ twahera mehia mao, twahera mehia ma anake aitũ na airĩtu aitũ, twahera mehia ma bũrũri ũyũ wĩ wothe Mwathani, nĩ twahera we Ngai wa igũrũ, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera, nĩ twahera we Mũrungu ũrĩ thayũ, nĩ twahera we Mũrungu ũrĩ hinya, we Mũrungu ũrĩ ũhoti, nĩ twahera, nĩ twahera ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, nĩ twahera ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, nĩ twahera ũragani ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, nĩ twahera ũiru ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, mbugĩrĩrio iria irĩ bũrũri-inĩ, nĩ twahera Ngai, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai we ũiguaga tha, tũrekere mũno mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ thengio nĩ gũtũigua, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio Ngai waria na mũgambo matũ-inĩ makwa, tĩ maũndũ macio mothe twahoya ũkĩiguagĩra, nĩ wa maigua, nĩ thengio nĩ gũtũigua Ngai, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua Ngai, ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũigua, nĩ thengio nĩ kũigua makaya na mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya, nĩ thengio uga na hinya, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũigua, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, ti itherũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Thank you Lord, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, we ũiguaga mathaithana ma andũ aku, nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio,
ti oige wa kũraihia mahoya, ona ti oige wa kũhoya ndagĩka nyingĩ, nĩ oige wa wĩtĩkio atĩ wĩ Ngai ũtũiguaga, wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na mbararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku, arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai na arĩa marĩ Theophilus TV, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai kĩgongona kĩa mahinya waku ũramakinyĩrĩra, arĩa arwaru ndetĩkia nĩ mahonio, arĩa ohe nĩ mohorwo, arĩa athinĩkanie nĩ matirwo wega, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Amũkĩrai thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, amũkĩrai hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, amũkĩrai ũtorania mwerũ, na mwamũkĩre ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũtũmĩra araika marĩ hinya, araika marĩ ũhoti, araika marĩ mĩtũkĩ, mamũtharage ũgwati-inĩ, mamũhonokagie ũgwati-inĩ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa araika arĩa ũtũgayagĩra, ũtũhete araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti, ũraika matũtharaga hĩndĩ ya ũgwati, araika moĩ gũtũhitha na gũtũmenyerera mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩgũtungata twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũgoca twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twakwambararia we mũtheru Isiraeli, we kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Kiugo gĩaku nĩkĩo tũgũtĩithia, nĩ tũkũgũtĩithia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũkũ thĩ ĩno yothe yaku nĩ tũkwanĩrĩra, gũtiramakania thũ iroiga atĩa, ta atĩ we tũroiga wĩ Ngai, tũtikũbicana na thũ citũ, tũrambararia moko maitũ tũkoiga wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku ũguo no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũhoe, na mũhothio no o wothe wĩ naguo wa kwĩyendera nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ, nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũũraga oro ũguo, na niĩ ndũre na niĩ ndũre ndĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Na nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ina rĩa gũrũ, rongoragia thiage na ũgĩ nĩ ndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngonega kuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri, gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre, ngoro ikenete, tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, ingĩreke ũndũ ũcio ũkenagia, tũtigairie kũigua karumbeta na Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe kĩgwĩtaga Baba, tondũ nĩguo nĩ arĩ wega kĩreke gĩkombe
Nikireke baba tukinyuanire ngoro ikenete tugikora ithuĩ na tukegimara Kireke undu cio uraukenagia tutigairie kuigua karumbeta ka Jesu tuinuke tutigairie kuigua karumbeta ka Jesu tuinuke. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũhothi wa kwĩyendera. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa kĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ mũhothi wa kwĩyendera. Confirm magongona mothe marutĩtwo ma ngatho na magongona ma mĩthemba yothe wĩgocithie na wĩra wa moko ma andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũrehe indo citũ. Hallelujah. Nitazokia kadha mbele yaku yuande wega tora ugo aniedore gezokaria kadha tora ikenete aniedore gezokaria kadha tora ele daima borori wadeno tora taigoro kane wega kuo adoko ujere romagai maria koro ekwa irakenagira Ekadaiga madani dagaria nyume bururio Ekadaiga madani dagaria nyume bururio Amen, amen. Nitukuina Mr. Karanja, nitukuina. Bwana asifiwe sana. Kia tuikare thĩ Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa kĩo kĩa wĩra wa nyũmba ya baba na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Sunday Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩra tugerie gũkinya tene nĩtũgakorwo na igongona rĩa gĩathĩ nĩgetha tũrĩanĩre. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia o gũkũ no tũgacina ũbumba ũrĩa ũnegenetie andũ mũno na tũtiĩtigithĩria nĩ tondũ twerire Ngai atũnyitĩre mbwe na tũbwe tũrĩa tũgũmagia mũgũnda wake. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhota ũkorwo na igongona ũngĩruta mũthenya ũcio ũrute. Ndũgetĩkagĩre kwamũkĩra magongona ũguo. Tũkaina rwĩmbo rwĩho rwainagwo tene. Moko matherithie ũguo. Ũguo nĩ mũrũĩ. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Ti wega kũingĩra igongona-inĩ rĩa Ngai moko matheri. Na nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhanda na tũtiumĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa kũhanda. Thiĩ wĩre Ngai akũrathime kiumia kĩu ũgoka wĩharĩrĩirie wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime na mbeca
nyingi na ndukanacithwire muhuko. Bwana asifiwe sana. Ugoka na ugakinya tene na ugoka wihariirie kurutira Jehova Ngai igongona, ni tugakona magongona macio. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai ndakimurathime na mwike wega. Haleluya. Na mutoranirie na Ngai akuririkane na akuririkane ruciaro rwaku na kuhithe muno. Bwana asifiwe sana. Nie ngukinyia hau na ndimwira ni ndimwendete na umuthi ndirora ndiri uko ndiri kundu ndireka atia we nirona ta ndina ihenya umuthi. Alafu karibu pastor. Hallelujah. Kwi mundu tendete kwendwo riu niruo ruhi murahurira Jesu ni kwendwo. Hallelujah. Na ningakenera Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi. Tutanarathima bishop witu to ni atunengera kiria arekererio ni Ngai. Hakwa ngaigua ndina ngatho nyingi muno, ona ngitia, ona ndina miaka mingi gukira baba witu uria unjiarite, ngamwendithĩria happy Father's Day. We baba wa bata, we baba wa magegania, ni tukwendete ona aria twina miaka minini, ona aria twina miaka mingi gukira yaku, ni tukenetio ni uciari waku. Ngai akurathime. Athuri othe a kigongona giki rugamai na iguru. Haleluya. Na inyu atumia na guku matikoragwo na ngoma ciaka. Sikoragwo Ethiopia. Haleluya. Hallelujah. Twere athuri ayo the happy Father's Day. Tukenete. Hallelujah. Happy Father's Day. Muri athuri a magegania, muri athuri a bata, muri athuri ega, mwituge njega thiini wa nyumba ya Ngai. Ona ngoro no kuri metigirire matinoka. Ithe ndrona iyo theri. Monire ta tuguka gutitimurwo. Na inyo mutinetigĩra mũrĩ agoro mahũrĩre iruhĩ rwega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na maũtugi. Ona tiga no harĩa tũbebe tũtakũrĩte wega nĩ ingĩ mũrugĩire kamũkimo mũmenye mũrĩ a bata. Haleluya. Ngoria mwĩiraga nĩkĩ, ngoria mwĩmenaga nĩkĩ, na nĩguo muri andu a bata athuri mwewe. Ngoria mwĩiraga nĩkĩ, ngoria mwĩmenaga nĩkĩ, na nĩguo muri andu a bata athuri mwewe. Na mwikwo maundu mega na mautugi. Muikare thi ningumuhe rwimbo rwanyu na mutingiikara thi tungiarugama ithuothe. Haleluya. Ngai ni twacokia ngatho ni icera riria watutwara ria matu-ini. Thengio ni presence yaku iria yuma hamwe na ithui. Kiria watwihokera kuhitukira ndungata yaku Bishop John Githire ne twakiamukira mwathani na tugitigoitera ngorowe ruru mwathani. Ona tutikuhe magui kiria kiamure mwathani. Kirathimo kiria twarathimwo nakio ni tugukimenyerera na ni tugukigitira. Ngai tuhithire kirathimo giki ona undu uria watwikira tuhithire tutigataukike na tutikamenyeke thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ Roho Mũtheru. Twahithithia ndungata yaku Bishop John Githire na kiria giothe umuhete. Twahitha nding'ori na thakame ya Jesu Kristo. Twahitha ciana ciake cia kimwiri ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahitha ciana cia kiroho na thakame ya Jesu Kristo. Twahitha tungata wake gwata uria wa muthenya wa umuthi na thakame ya Jesu Kristo. Ona gwata indo iria ciothe umuhete twacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Itikwiririo ni thi, itikwanangwo ni thi, itigoitangwo ni thi, ni cia gukugocithia we Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Athuri nĩ ihinda rĩanyu mũke mũine rwĩmbo mũkĩmenyaga mũrĩ andũ a goro na bata. Na mũkĩrĩkia presentation ya Sunday school ĩharĩrie. Gloria mwĩiraga nĩkĩ imwe gũthagia nĩkĩ ayaya na nĩguo mũrĩ andũ a bata athuri ayaya Gloria mwĩiraga nĩkĩ Athuri 302 Gloria mwĩiraga nĩkĩ Amen. Ntokinya na tuine athuri tandũ mekĩirwo maũndũ mega nĩ Ngai kũhonokeria athuri gĩkĩ nĩ kĩama na rĩngĩ tũgũgĩtwo kĩama koguo twatua kũgoca Ngai ndũkagoce karĩ mũndũ ũragoca nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na ũhoti. Ke twambĩrĩrie. Jehova ikũrũka kĩrĩma gĩa Sinai rĩathani rĩa mbere rĩrĩa athanire aigire nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ndagwatha ndũkagĩe na Ngai ĩngĩ nĩ ngumbũra nyumbũre ndĩ mũira wake Jehova ikũrũka kĩrĩma gĩa Sinai rĩathani rĩa mbere rĩrĩa athanire aigire nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ndagwatha ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ nĩ nyumbũre ndĩ mũira wa Kristo menya gũkehoka ngai cia gũkũ thĩ na ndũkanehoke ngai cia rĩũmba na ndũkanehoke ngai cia mĩhianano nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩ rũiru menya gũkehoka ngai cia gũkũ thĩ na ndũkanehoke ngai cia rĩũmba na ndũkanehoke ngai cia mĩhianano nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩ rũiru ngumbũra nyumbũra ndĩ mũira rũgama wĩhande na magũrũ maku ngumbũre wĩ mũira ũrĩa Jesũ oigire nĩ mũgatuĩka ira ndũrĩrĩ ciothe na kũrĩa ruothe ngumbũra nyumbũre ndĩ mũira rũgama wĩhande na magũrũ maku ngumbũre wĩ mũira ũrĩa Jesũ oigire nĩ mũgatuĩka ira ndũrĩrĩ cia na kũrĩa andũ othe nyumbũre ndĩ mũira nĩ
Nikiatheru wa Jesu moragirwo the aria maregire meianano makiuga tegeku ni murata mwega wa kumahingurira muciĩ Nikiatheru wa Jesu moragirwo the aria maregire meianano makiuga tegeku ni murata mwega wa kumahingurira muciĩ Gubora Emoira Jehova baikoka kirima gĩa Sinai rĩathani aigire nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ndagwatha ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ gumbura ndĩmũi menya gũkehoka ngai cia gũkũ thĩ na ndũkanehoke ngai cia rĩũmba na ndũkanehoke ngai cia mĩhianano nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩ menya gũkehoka ngai cia gũkũ thĩ na ndũkanehoke ngai cia rĩũmba na ndũkanehoke ngai cia mĩhianano nĩ niĩ Jehova Ngai gumbũra nyũmba ndĩmũira rũgama wĩhande na magũrũ maku umbũre wĩ mũira ũhoro wa ma ũrĩa Jesu aigire nĩ mũgatuĩkaina ndũrĩrĩ ciothe na kũrĩ andũ othe nĩ hĩndĩ gumbũra nyumbũre ndĩmũi Nikiatheru wa Jesu moragirwo the aria meianano makiuga tegeku ni murata mwega wa kumahingurira muciĩ Nikiatheru wa Jesu moragirwo the aria maregire meianano makiuga tegeku ni murata mwega wa kumahingurira muciĩ ndũrũ nĩ hĩndĩ gumbũra nyumbũre ndĩmũira Kristo nĩ hĩndĩ gumbũra nyumbũre ndĩmũira wa Kristo Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ hage mũndũ athiĩre Sunday school nĩo mara present thaa ici na ageni aitũ Ngai amũrathime mũno nĩ twakena nĩ inyuĩ gũtũcerera o harĩa mũrĩ Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi na mũtũcerere rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ mũke muone ũtugi wa Ngai witũ mũke muone kĩrĩa gĩtũmaga tũigue atĩ gũkũ kwa Jesu tũtikoima koguo mũke rĩngĩ mũthenya ũmwe ndũngĩhota gũtua cira ona mĩthenya ĩrĩ ndĩngĩtua cira mũthenya wa gatatũ nĩ ũtuagĩra mũthenya wa mbere na wa kerĩ cira koguo karibu sana maita matatũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha ũtue matua morĩa ũkũrĩkia gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime mũno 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 makĩria na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Haleluya. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa ciana citũ ciũke mahũrĩre irũhi rwega. Marakinya
araraigua kuhura rwetu. Hallelujah. Praise God. Praise God again. My name is Alvin Mwangi, nimeokoka, nampenda Yesu. Nataka kuintroduce Sunday school. Wako na presentation ya kudance. Na tunataka Theophilus TV ijulikane sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na niko na presentation. Mungu wangu ameniamsha asubuhi ya leo. Nataka kumshukuru kwa uhai na kwa kila kitu amenipatia. Bwana asifiwe na mbarikiwe. Praise God. Praise God again. My name is Kate Anjiru. Tunataka kubariki Bishop. Jehova koradima na kumenyagirire. Jehova tomoja wake kwarere na gukinyagirire wega wake. Jehova gotigithidi yake na toma ogiage na dai. Kwambo atomo ikumi na eri hatire watinirie kana soke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ndi muthamaki neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo
Waitirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba to magũkua gwake athecirwo na maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. na ithuĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai. Haleluya. Paulo ndũgĩũke. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Kanitha Ngai agocwo. Thũ cia ngoma Ngai agocwo. Arata a Ngai agocwo. Marĩtwa ngetwo Paul Njihia ngahonoka na ngenda Jesu, kana rĩtwa rĩngĩ ngetwo Irũngũ Junior, mũini wa nyĩmbo cia sifiwe. Na ndĩrenda ngoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, mũngĩtĩkĩra mũrũgame tuite kũmũnogia tuine rwĩmbo rũmwe nĩ tondũ rũrarĩria o mũndũ ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũhunjia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu, nĩ rũrakwarĩria. Ũguo rũgamai, tĩkĩrai mũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũu nĩ tondũ nĩ rũrahutia
kuringana na mahinda maria turi. Mwathani arogocwo. Ni undu ucio ni nguina ni tondu wa Ngai. Hebi marua maya nĩ manyua Kristiano nĩ niĩ ndakĩmũtũmĩra nĩgetha mũkĩmathome. Tũtingĩina ũguo, no nginya mũhũre rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ona akorwo ndũrũĩ tetĩkĩra kũhũra rũhĩ, ũnyinithie tu oro ũguo tu na rũhĩ o hanini. We wĩ hau thutha nĩ ndĩrakũona ndũrahũra, hũra tu. Marua maya nĩ manyua Kristiano nĩ niĩ ndakĩmũtũmĩra nĩgetha mũkĩmathome. Moimĩte igũrũ kũrĩ Ngai nĩ amenyete maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ a ihinda rĩrĩ. Arũrũkai na mwĩrire mehia manyu mũcokerere Jehova, Ngai nĩkũmũiguĩra. Wenda mũtuĩke anaci marĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga atĩ mũgĩe na umithio. Na inyuĩ athuri hĩndĩ ĩrĩa Ngai amwĩtire matirwo mũtuĩke ahunjia, ũhunjagia ũhoro wa ma. Ahunjia rĩu nĩ matuĩkĩte marima makũgũagwo nĩ mũndũ. Mwĩrĩithiei na mũinũke. Arũrũkai na mwĩrire mehia manyu mũcokerere Jehova, Ngai nĩkũmũiguĩra. Wenda mũtuĩke anaci marĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga atĩ mũgĩe na umithio. Inyuĩ anake hĩndĩ ĩrĩa Ngai amwĩtire matirwo mũtuĩke njamba, mũrũĩrĩre Jehova. Anake rĩu mararũĩrĩra mathĩ Ngai mũrigani rĩkĩrĩa Ngai amwĩtĩire. Arũrũkai na mwĩrire mehia manyu mũcokerere Jehova, Ngai nĩkũmũiguĩra. Ni nduma na theri tirĩgĩtwarana nĩguo Mwathani aroi ũhiũhe kana ũhore. Airĩtu rĩu mana ta Jezebeli ũmũthĩ marathiĩ rũciũ nĩguo Jehanamu. Arũrũkai na mwĩrire mehia manyu mũcokerere Jehova, Ngai nĩkũmũiguĩra. Wenda mũtuĩke anaci marĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga atĩ mũgĩe na umithio. Tumia nao mahana mũkaharoti maũkĩte na thutha magatia Ngai wao. Arenda ngai iria njũru cia ũkũthĩ nake Ngai akaraka kamaitĩra matũhũ. Arũrũkai na mwĩrire mehia manyu mũcokerere Jehova, Ngai nĩkũmũiguĩra. Wenda mũtuĩke anaci marĩtwa rĩu rĩtaũrwo nĩ kuga atĩ mũgĩe na umithio. Hũrai karũhĩ hanini o hanini ũguo. Angĩkorwo nĩ ũrarĩrio nĩ rwĩmbo, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, ona ũrĩ mũhunjia, yeni athuri nao manona yeni na inyuĩ athuri hĩndĩ ĩrĩa Ngai amwĩtire matirwo mũtuĩke ahunjia, mũhunjagia ũhoro wa ma. Ahunjia rĩu na marima makũgũagwo nĩ ng'ondu, mwĩrĩithiei na mũinũke. Arũrũkai na mwĩrire mehia manyu mũcokerere Jehova, Ngai nĩkũmũiguĩra. Wenda mũtuĩke anaci marĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga atĩ mũgĩe na umithio. Mwathani Ngai aheo ũgooci. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ warĩrio nĩ rwĩmbo rũu, hũrĩra Jesũ rũhĩ. Atĩ inyuĩ athuri mwetirwo mũtuĩke ahunjia, no rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuĩkĩte marima makũgũagwo nĩkĩ? Na inyuĩ atumia mũhũgũkĩte na thutha mũkahana mũka wa Loti, nĩ tondũ mũrenda ngai iria njũru cirahunjio gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ anake twetirwo tũtuĩke njamba, tũrũĩrĩre Ngai witũ, no rĩu tũrarũĩrĩra mathĩ. Mwathani arogocwo. Tukariganĩrwo nĩ Ngai witũ. Na inyuĩ airĩtu, airĩtu nao mahana ta Jezebeli maũgũkĩte na thutha. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio o mũndũ ngwĩciria nĩ arĩrio nĩ rwĩmbo rũu. Thiĩ wĩthuthurie ũmenye ũrĩa ũrenda gũikara thĩinĩ wa kĩhonokio-inĩ. Ngai wa mũrathime. Amen. Ngai akũrathime mũno.
Haleluya. Tutikirugame ina iguru na twarathimana. Pastor Margaret okiahoere cai na twarikia nitugucemania ta nyumba. Haleluya. Ndugethe murata. Haleluya. Nĩwona murata mwendithĩrie maũndũ mega. Haleluya. Tuthiĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Etha mũrata ũngĩ. Haleluya. Mwendithĩrie maũndũ mega na motugi. Haleluya. Nĩwenyitĩra mũrata. Jehova arokũrathima. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Kei twambararie moko maitũ na igũrũ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Nĩtwarĩrio kĩrathimo nĩ Bishop, kĩrathimo kĩa Ngai witũ, na kuoguo kĩrathimo kĩa nyama, mũgate, iria na maĩ, kĩa Jumatatũ, kĩa wakerĩ, kĩa wagatatũ, kĩa wakana, kĩa wagatano, kĩa Juma na gĩa kiumia tũgĩũka kũrĩa gĩathĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Pastor Margaret, kũhoere cai. Awa muthingu ntwagucokeria ngatho muthenya wa umuthi ni twauga ni wega ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma rucinĩ nginya ithaa rĩrĩ. Ngai ni wega Jehova njĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ ni tondu wa gĩkombe gĩa cai kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ muthamaki wa thamaki. Ni twakwambararia mũno na twagucokeria ngatho. Ni wega ni harĩa kiumĩte Jehova njĩrĩ Bishop witũ ni atũrathimĩte na gĩkombe gĩa cai ona mũgate muthamaki mwega. Ona kiugo kĩa muoyo ni atũrathimĩte nakĩo Jehova. Twakwambararia na twagucokeria ngatho. Ni thengio ni tondu wa ũndũ ũcio muthamaki witũ. Tutioyaga ũrĩ ũndũ wa kawaida muthamaki mwega. Nĩ aingĩ mangĩenda kũruta na matingĩhota tondu ti ihinda rĩao nĩ ũrathimĩte Bishop mwathani. Ni wega nĩ tha ciaku, ni wega nĩ ũtugi waku Ngai witũ. Ni twakwambararia na twagucokeria ngatho. Reke twarĩa na twanyua ituĩke cia gũthondeka mĩĩrĩ itũ muthamaki witũ na gũtũhe hinya muthamaki wa kĩgongona. Ni wega nĩ tondu wa tha ciaku na ũtugi waku mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ magemeire Jehova
makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu no Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Israeli kwenye ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo ngai akimanina na nderisukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike mutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gutire watho mweru gite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Sadira kariria manyariragwo yuthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire yũthingu atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gutire watho mweru gite okaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene.